Nĩ arĩa mekĩte abortion. Nĩguo. Ũkaigua kĩũndũ ma ndũrenda kũrera mwana ũcio tondũ demons rĩ ĩrenda kumanagia na hau rĩ ũhũrage mwana ũcio, na kumanagia na hau rĩ woraga mwana ũcio nĩ waingĩria roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa family yanyu. Nĩguo. Wa kerĩ nĩ wathondeka kĩgongona gĩa gĩkuũ. Ndaimono nĩ kĩ? Daimono, demon. Demons. Demon nyonaga tarĩ araika a caitani. Nĩo Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kũmenya. Amen. Na nĩ wega kũmenya caitani e igũrũ ndetagwo caitani. Lucifer. Etagwo Lucifer. Na maana yake nĩ gũtherema. Lucifer. Rĩtwa Lucifer rĩminĩte gũtherema, na nĩ ngũkuonia nginya haha nginya mĩrimũ mĩingĩ, kwenja mũrimũ wa cukari nĩ demons. Okay, nĩ demon. Mũrimũ wa cukari nĩ demons. Ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa na mwĩroreri wakwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ warora ũguo kũrĩa ndĩ, ngwĩciria nĩ ũrona ndĩ kũndũ kwega mũno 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 mũno, mũgũnda mwega mũno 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 mũno. Thutha wakwa warora nĩ njũĩ ũrona all greens, na ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndĩrarĩ haha ngĩkũrehera mũgũnda ũngĩ tũrakwendagĩria haha Kabati last week, ona ndũnanina thikũ 4 ũrakorwo wathira. Ĩno nĩ project ĩngĩ njerũ ndakũrehera ĩrĩ o haha Kithioko. Kuma harĩa ndĩ nginya Kithioko ngwĩciria nĩ handũ ingĩteng'era na nginye. Na ũhoro wa Kithioko nĩ ngũtarĩria ũhoro wa taũni ya Kithioko na njĩra nene mũno, ngakwĩra nĩ taũni njega, taũni ĩkũrĩte mũno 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 mũno. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona Kithioko, kĩndũ o gĩothe ũngĩenda. So nĩ ngũkũria mũrata wakwa, na wĩ hau wona video ĩno tiga gweterera. Mburoti ici cia Tayari citikaraga. Mũgũnda ũyũ ndĩnaguo haha thaa ici ũtinangĩirio mburoti cia 50 by 100 na ũhutĩtie barabara ya kũingĩra mũgũnda ĩno haha. Mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara haha kuma rami-inĩ, kuma rami-inĩ haha rami-inĩ ũkũingĩra o kilomita 1.5 ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ. Mũgũnda ũyũ ũgatinangĩrio kũndũ kwĩna maneiba, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna mathukuru, kũndũ kwĩna indo ciothe iria ũrabatara. Ũngĩenda kũrĩma gũkũ no ũrĩme, nĩ ũrakĩona ũrĩa irio cireka. Ũngĩenda gwaka, neighbors wako hapa sio kubahatisha. Wĩhĩke na ihenya. Namba ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ũngĩenda gũka wabici ciĩ harĩa Thika, ũkĩingĩra Thika he stage twĩtaga Gatitũ hau, o hau nĩ ũkuona building ĩtagwo Mco Plaza building. Ũke kũu third floor room 302 ũkinye wabici ya Tayari kũu. Bei nĩ ngiri igana rĩa 60, mburoti ya 50 by 100, ĩyo nĩ cash hamwe na title. Wenda kũrĩha na installment ũkũigĩrĩra deposit ya ngiri mĩrongo ĩtano, balance ũrĩhe na mĩeri 6 na cigũka ngiri igana rĩa 80 including title deed. Uko karibu sana. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa na subscriber wakwa, viewer wakwa, mũthikĩrĩria wakwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana, ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ platform-inĩ ĩno Ngai atũheire. Na angĩkorwo ndũ subscribe-ĩte, ĩtĩkĩra gũ subscribe mũrata wakwa, tafadhali tafadhali. Nĩ ndĩrenda tũkinyie ngiri magana merĩ ma 50, nĩ ndĩrenda tũkinyie ngiri magana matano, tũkinyie mirioni, tũthiĩ tũkũrĩte ũguo, na nĩ tũgũkũhota maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Pastor Sam Mwaura, twĩnake haha from CCI harĩa Umoja 3, na nĩ ndĩrakena mũno nĩ gũkorwo ndĩna ndungata ĩno ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩririkanaga atĩ mũthenya wa Saturday, Saturday ĩno yũkĩte gũgakorwo gwĩ tarĩki cigana? Tarĩki nyambe ndore nĩ tarĩki cigana, Pastor Sam? 31. Tarĩki 31 twĩna gĩathĩ kĩnene mũno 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 gĩa kwamũra Pastor Sam atuĩke rĩu pastor. Ye, na niĩ reke ngwĩre, angĩkorwo he ũndũ, by the way, reke ngwĩre nona ũhoro wa kanitha ĩyo yanyu na ũtambĩte kũgeithania Pastor Sam, ke ndige kuga kanitha ĩyo yanyu, ũhoro wa kanitha ĩyo rĩ nĩ wamakirie mũno kuona atĩ rĩu niĩ kũringana na ũrĩa ngũĩ atĩ bado no ũrathuthuragio atĩ no nginya wambe ũrorwo mĩthiĩre yaku. Mĩaka ĩyo yothe tũhunjĩtie nawe haha yathi gũthira mĩaka 2, na rĩu nĩ hĩndĩ atĩ kũratuĩkire nĩ wakinyanĩra biũ. Nĩ hĩndĩ maronire wĩra wakwa. Nĩ hĩndĩ maronire wĩra waku. No nginya rĩu nyamũrwo tondũ nĩ ndoneka wĩra. Wĩra waku nĩ woneka, na andũ aya nĩ mamenyaga wĩ mũthomu, nĩ ũthomeire nginya maũndũ macio, ti atĩ no ũguo ũrĩa mũndũ nĩ gwĩtwo no kauga nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na calling ĩyo yakwa, na nĩ ũndũ mwega mũno mũno. Ũguo nĩ menyaga nginya maũndũ marĩa ũraria haha. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna mwito. Wa kĩhunjio nĩ thikagĩrĩria nĩ ahunjia mũno maũndũ maingĩ mũno mũno, no wamũthikĩrĩria rĩ, yes, mũndũ ũcio nĩ ũraigua ena calling, nena nĩ arahunjia, no ũkathikĩrĩria he handũ tu arabatara gũikara handũ abundithio na arĩrio. Ũguo nĩ menyaga maũndũ marĩa tũraria gũkũ, Pastor Sam, ti matũhũhũ, nĩ maũndũ makinyanĩru. Nĩguo. Ũguo andũ aya othe me haha matwĩroragĩra, mũthenya wa Saturday tarĩki 31 tũgacemania kũrĩa kanitha-inĩ gwa Pastor Sam, kanitha-inĩ wa CCI Umoja 3, na nĩ njũĩ Pastor Sam nĩ agũtũhe directions na namba cia thimũ na maũndũ mothe. Tũgathiĩ tũkũngũĩre ndungata ĩno ya Ngai. Nĩ twarĩirie mũno, nĩ tũhunjĩirie mũno gũkũ, andũ magakena, andũ makohoka. I feel so good by then, ndĩraigua ngenete mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩguo. Ĩĩ, wĩ karibu sana, Pastor Sam. Asante sana. Ndakena nĩ kũngaribisha ũguo. Nĩguo. Nĩ ũndũ ngoretwo njetereire mũno, tondũ ona ordination ĩyo ti niĩ ĩrateithia. Ĩrateithia wĩra wa Ngai. Very true. Ĩĩ, nĩ kanitha ĩrateithĩka na andũ megũteithĩka, tondũ kwĩ maũndũ itangĩrekire kũringana na watho wa ndini itũ itakĩte ordination ĩyo. Koguo he maũndũ maingĩ rĩu ngũhingũrĩrwo Ĩĩ, nĩguo. gwĩka. Na nĩ wega, nĩ njĩraga andũ nĩ wega mũno gweterera Ngai. Okorwo he kĩndũ kĩremaga andũ aingĩ, nĩ gweterera. Arabu hĩndĩ Jesu aragia ũhoro wa itĩ cia mbere, akĩaria ũhoro wa gĩtĩ kĩa mbere, akaiga atĩ tigai kwenda gwĩtwaraga gĩtĩ kĩa mbere, Ĩĩ, nĩguo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwene agoka kĩo rĩ, nĩ ũgacokio thutha. Ũgacokio thutha, ũconorithie. Ũconorithie. Rĩu Mwathani angĩgũtwara handũ, gũtirĩ mũndũ ũkahota gũkũruta hau. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩ ndetĩkia Ngai atĩrĩ, nĩ ihinda rĩakwa na ihinda rĩa kanitha witũ wa CCI Umoja 3, Ĩĩ, nĩguo. Mwathani gũtũtwara mbere Ĩĩ, nĩguo. na njĩra ya gĩtĩo. Amen. Koguo karibuni sana. Ĩĩ, nĩguo. Tũgakorwo kũrĩa ũguo, kanitha witũ ũgĩkinyũkia Kabisa. ikinya rĩngĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu nĩ kuga kũndũ kũu ũguo gũtuĩka gũgatuĩka bishop ti ũrĩa ũrakora atĩ mũndũ nĩ ahonoka, nĩ atuĩka pastor na mĩeri 2, thutha wa mwaka nĩ atuĩka bishop. Rĩu kũrĩa ũgĩgatuĩka bishop? Niĩ hunjĩtie mĩaka 6. Iye. Hunjĩtie mĩaka 6 na nĩ hĩndĩ ndĩratuo pastor. Iye, ũguo rĩu, anyway. Rĩu nĩkĩo ndakora wĩihũrĩrie hau hangĩ. For 6 years? Ĩĩ. Na ũmenye rĩu wĩ pastor wĩna ikĩro cigana ũna ũrabatara ũgĩgatuĩka bishop? Nyingĩ. Ĩĩ, we we we. Nyingĩ, no Ngai Saimu, gũtirĩ kũndũ marĩtwa matwaraga mũndũ. Na nĩ wega mũno nginya mũndũ aratwĩrorera haha gũkorwo na rĩtwa rĩhĩire thogora. Ĩĩ. No nĩ wega nyingĩ ũndũ ũcio ũrekĩka ta rĩu kanitha ũcio wanyu rĩ, na ndona ta mũratwarana na akũrinũ kaũndũ, tondũ gwitũ nakuo ũgĩgatua atĩ nĩwatuĩka pastor, ũgĩkaigua rĩu tiga kanitha ici ciũkĩte cia kũrinũ, o mũndũ arahingũra kanitha yake nake eita pastor. Ta rĩu niĩ kũrĩa thomaga, ũngĩkaigua mũndũ nĩ atuĩka pastor, mũthee wakwa akuire ena mĩaka 80 na akuire e reverend. Ndũrona mĩaka ĩyo yothe ũngĩgatuĩka nĩ watuĩka pastor, nĩ ũroretwo na ũgathũrimwo na ũgaikara kũndũ kũu no karorwo na njĩra njega, na nĩ wega mũno, tondũ ngwĩciria mĩthiĩre yaku hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũkoragwo ũroretwo na njĩra nene mũno. Rĩu ndũigua niĩ thuthurĩtio mĩaka Mĩaka 6. Mĩaka 6, ũgathiĩ ũgatwarwo, ũgathiĩ interview, ũkahĩtũka, ũkahoya Ngai, Mwathani ndeithia interview ĩno hĩtũke, nĩgetha ũrorwo ũrĩa ũngĩhota gũtungatĩra andũ. Na ciĩkagwo ũguo nĩgetha andũ matikae kũiya andũ arĩa angĩ na kũhĩngĩca andũ arĩa angĩ, arabu woneke wĩ hau nĩ tondũ wa mbeca kana wĩ hau nĩ tondũ wa gũtungata Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Kĩu nĩkĩo kĩbataranagia mũno. Wĩ hau nĩ tondũ wa gũtungata Ngai, wĩ hau nĩ tondũ wa rĩtwa, kana wĩ hau nĩ tondũ wa mbeca? Tondũ indo icio ciothe, okorwo he kĩndũ kĩgũithagia andũ, kĩndũ kĩa mbere nĩ mbeca, wa kerĩ nĩ pride, wa gatatũ nĩ lust. Na Icio nĩ hiki. indo iria nĩ ũtharia. Icio nĩ indo iria igũithagia mũndũ. Na nĩ tũrĩũka twarĩrĩrie haha maũndũ macio, na ũnjĩre ũrĩa ũhotaga nginya kũhandũ andũ, tondũ andũ aya othe me thĩiniĩ me harĩ we rĩu, we nĩwe ũramarora, atĩ nĩ ũkũhota kũiganania andũ acio othe ũtagũbĩba mũndũ ona ũmwe. No nginya kĩndũ kĩa mbere ũkorwo na roho wa batha. Tugaga batha wothe rĩ, nĩ arĩ nyondo. Mũhunjia wothe agĩrĩirwo gũkorwo na nyondo. Ĩĩ, nĩguo, cia kuongithia mũndũ wothe. Cia kuongithia mũndũ wothe. Wa kerĩ, nĩgetha mwana wothe rĩ akũre, ĩyo nĩyo topic ĩrĩa tũrabundithagia ira. No nginya ũkorwo wĩna nyondo, mũhunjia wothe, na nĩkĩona rĩmwe mũhunjia angĩaga nyondo, ciana icio nĩ gũkua ikuaga, kanitha icio nĩ gũthira ithiraga. Koguo na hunjia maratwĩrorera haha, nĩ wega kũmenya kana nĩ ũtũirie nyondo, kana nĩ irĩ iria kana itirĩ. Rĩu nĩguo ngũhotaga kũhandwo. Okorwo he kĩndũ kĩngĩ, kĩci ingĩ ikoragwo ci nditũ mũno nĩ cia family. Kĩci cia family, ithuĩ kanitha citũ nĩ tũroraga mũno kesi cia family tondu okorwo he hiko nyingĩ ithirĩire kanitha-inĩ no nginya wambe ũrore atĩrĩrĩ wĩ mũhunjia ũhotaga kũhandwo atĩa kesi ya family mũndũ nĩ okaha matiganĩte na mũtumia wake wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩgetha kĩhiko kĩu kĩrũgame tondu gũtirĩ kĩhiko kĩa mũndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũthirĩra moko-inĩ maku. Kaba ũgeragie juu chini na kĩhiko kĩa mũndũ ũtige nĩ kĩarũgama. Okorwo he kĩndũ kĩnjiguithagia ũru mũno nĩ ihiko cia andũ gũthira tondũ nĩ ngwĩraga my mom kĩhiko gĩake nĩ gĩathire niĩ ndĩretwo nĩ single mother ona thaa ici ndĩ mwana wa single mother nĩ njũĩ ruo na mathĩna marĩa single mother mageragĩra koguo hĩndĩ ciothe Ngai ahete kanya gaka nĩ gũtigĩra ihiko cia andũ arĩa angĩ nĩ ciarũgama nĩgetha ciana ingĩ itikanagerera ruo ta rũrĩa ndanagerera. Arabu he ũndũ ũngĩ ũrangenia mũno nĩ kweheria barrier cia gwitũ gũtirĩ mũndũ ũratuĩka pastor koguo ndĩna kĩndũ kĩmwe ndĩracokeria Ngai ngatho gũtirĩ mũndũ ũraitĩrĩrio maguta atĩ niĩ gwitũ nĩ ndahota kweheria foundation iria cianakorwo kuo cia witchcraft na nĩ ndahota kũhanda kĩgongona kĩa Ngai koguo family ĩrĩa ĩgũkorwo thutha wakwa ndĩgũ serve na ndĩkũgerera ruo ta rũrĩa ndanagerera tondũ kũu already kwĩna kĩgongona kĩa Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo ũrangenia mũno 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 ona niĩ kumanagia na hau rĩu no kũgĩe na mapasta aingĩ. Ta reke ngwĩre nĩ njugaga ũndũ wothe wĩkaga kwa Ngai Simon na mbere tũthiĩte na topic ĩno ũndũ ũcio ona ũngĩikara mĩaka igana atĩa Simon nĩ ũrĩhaga ũndũ wothe wĩkaga kwa Ngai na wĩkaga nĩ ũndũ wa Ngai ona ũngĩikara mĩaka igana atĩa Ngai nĩ arĩhaga. Guka witũ nĩ ngwĩraga nĩo mambĩtie kanitha wa Catholic wa gwitũ wa kũndũ gwĩtagwo Matira-inĩ. Ũngĩthiĩ kũu hingo ndathiaga tene nĩ wakoraga mbica ya guka kũu no guka ndatuĩkire mũbĩa na ndatuĩkire kĩ na ũmũthĩ ũguo rĩngĩ rĩ foundation ĩrĩa guka aigĩte rĩ ũmũthĩ nĩyo ĩtũmaga rĩngĩ hunjie nĩyo ĩtũmaga ndicturagũraga kũhunjia ndicturagũraga mũno gwaka nginya gũkũria kanitha tondũ kwĩ mũthingi waigĩtwo angĩkorwo guka nĩ atwarĩte ibati hau na niĩ Ngai no nginya amĩka sure atĩ ndigũgiĩka thĩinĩ wa kũhunjia tondũ kwĩna mũthingi wa hunjia rĩu koguo ndĩ kũu na njikarĩte haha ngĩhunjia nĩ tondũ Ngai nĩ ararĩha guka. Amen. Wow, that is so powerful. Ona he mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ Simon kwao kũringana na ũrĩa aragia no nginya kũngĩkorwo aumĩte mũthingi-inĩ mwega ngĩmwĩra ĩĩ kwao nĩ kũrĩ mũthingi mwega ona nĩ arakaga kanitha nĩ kũrĩa atamwĩrire haha ndakwĩra ũguo na we nĩ ũyũ ũguo ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ wa bata mũno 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 na rĩngĩ ona mũndũ ndamenyaga ona niĩ rĩu ndiũĩ kũrĩa ngaumire ndiũĩ kana ngatuĩka mũhunjia kana ngatuĩka kĩ no rĩu nĩ ũkoraga rĩngĩ mĩthingi ĩyo rĩ kana foundation ta icio ciakĩtwo nĩ aciari itũ nĩ ũkoraga nĩ irakũgucia na kũu mũno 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 ũguo tũgagĩkenera Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tondũ rĩngĩ ona mbara iria rĩngĩ andũ makoragwo makĩrũa aingĩ ta rĩu niĩ ndigwĩciria gwitũ kũringana na foundation ya gwitũ no ngorwo ngĩrũa na kĩgongona kĩa witchcraft tondũ aciari akwa matiakĩrĩ raini-inĩ ĩyo na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩguo na nĩ wega mũno kũmenyaga ũguo na nĩ twĩre andũ twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo igĩra ciana ciaku foundation njega. Very true. Na foundation ĩyo rĩ nĩ magatũra mamĩkeneire na makamĩrĩra. He mũndũ wateithagia mũndũ etagwo Daudi na etagwo Basilai. Basilai ũcio rĩ he hĩndĩ ahete Daudi kĩraĩ hĩndĩ ĩrĩa marũaga na Saũlũ na akamũhe gĩtanda na akamũhe nginya tawa na kiugo kĩa Ngai kiugaga Basilai ũyũ arĩ mũthuri mũkũrũ mũno no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etagwo David atuĩkire mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa aringaga Jordan nĩgetha agatuo mũthamaki akĩra mũndũ wetagwo Basilai maringe nake akĩmwĩra aca niĩ ndikũringa hamwe nawe tondũ niĩ ndĩ mũkũrũ mũno akĩmwĩra atĩrĩ oya kĩmwana gĩakwa nĩgetha mũringe nake mũthiĩ nake Jordan. Kuonania mũndũ ũyũ wetagwo kĩmwana gĩkĩ kĩa Basilai gĩakorire ceki hingũre nĩ tondũ wa maũndũ mega ithekĩte Daudi. Simon ona ũngĩgeka wega na nĩ ngwĩra mwĩroreri witũ haha ũndũ wothe wĩkaga na ũrĩa tũkaga haha ona ũguo ũrateithia family ĩno ya Naivasha ũndũ ũyũ weheragia kana weheragia mĩhaka wa kerĩ ũgekĩrĩra ciana ciaku ceki hingũre nĩguo matigũcturagwo mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao tondũ kwĩna foundation ya maũndũ mega. Reke twĩbundithie gwĩka maũndũ mega nĩguo na tweka maũndũ maya mega rĩ maũndũ maya nĩ tũkamarĩra ũndũ ũcio ũngĩ ithuĩ tũtirakua nĩ tũgũtũra tene na tene tondũ marĩtwa maitũ megũtũra kuo. Amen. Simon nĩ njugaga he kĩndũ kĩngenagia ndinoiga ũguo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩreka ũrĩa kwagĩrĩire niĩ ngoro yakwa nĩ ĩrĩ mũrigo na ngwĩciria Ngai tumire hetũkĩre moritũ maingĩ mũno na mathĩna maingĩ nĩgetha hote gũkua mĩrigo ya andũ arĩa angĩ. Rĩmwe nĩ tuonaga rĩngĩ maũndũ mangĩ ona tarĩ ngoma, no hĩndĩ Ngai atũgeragia mbara-inĩ na mawerũ-inĩ na moritũ-inĩ maingĩ mũno nĩgetha agĩtũtura, nĩ tondũ nĩ akĩenda tũtuĩke kĩndũ kĩega. Ũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 18, hĩndĩ Ngai erire Jeremiah ikũrũka kwa mũmbi wa nyũngũ, na wakinya kũu nĩkuo ngakũhera ũhoro wakwa. Ngai endaga Jeremiah athiĩ athome ũrĩa nyũngũ ĩgeragĩra nĩgetha ĩgatuĩka kĩndũ gĩa kũhe andũ arĩa angĩ kĩo irio, na nĩgetha ĩgatuĩka mũrata wa mwaki. Hĩndĩ Ngai atũgeragĩria mwaki-inĩ nĩgetha tũgetiria mĩaki ĩrĩa ĩgoka. Tauni he maũndũ matangĩndoria, tondũ already nĩ kũrĩ na mwaki ndoretie. Wow, that is so powerful. Na ngwĩciria that was just by the way. Ĩyo tiyo topic ya mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ngenaga mũno rĩrĩa tũraria maũndũ ta macio, tondũ no twaragie ũndũ gũteithia mwĩroreri witũ. Nĩguo. Na rĩngĩ rĩrĩa nyona twambĩrĩria program ici rĩ, 100% sure nĩ njũĩ tũtongoragio nĩ roho, tondũ na rĩngĩ nĩ tũkoraga maũndũ marĩa tũgũbangĩte kwaria ti mũtwaria, twagera raini ĩngĩ na ũgakora andũ nĩ marathimwo na njĩra nene mũno mũno mũno. Ũguo rĩu Pastor Sam, nĩ njũĩ nĩ ũkũgeithĩtie andũ. Ndamageithia. Ndũkũmageithĩtie? Mageithie nĩgetha ona twambĩrĩrie topic ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndamũgeithia mũno andũ arĩa tũhunjagĩria haha, inyuĩ twendete na wendo wa Mwathani kũrĩa guothe mũrĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Karibuni sana. Thank you, thank you, thank you. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ wĩna topic njega mũno mũno, tondũ nĩ ũkũhutĩirie o hanini, na ona niĩ nĩ ndĩmĩetereire mũno nĩgetha ndĩmĩigue. So wĩ karibu sana. Asante sana. Ndoka na topic ĩno tũranie atĩrĩrĩ. Ndaimono nĩ kĩ? Ndaimono. Demon. Demons. Demon nyonaga tarĩ araika caitani. Nĩyo. Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kũmenya. Amen. Na nĩ wega kũmenya Saitani e igũrũ ndetagwo Saitani. Lucifer. Etagwo Lucifer. Na maana yake nĩ gũtherema. Lucifer? Rĩtwa Lucifer rĩminĩte gũtherema. Kana nĩkĩo arĩa mamũinamagĩrĩra matheremaga? Tikio matitheremaga, tondũ gũtirĩ indo cia Saitani, indo icio ciothe nĩ cia Ngai. Nĩguo. Na indo icio ciothe nĩ citũ. Ithuĩ tũrĩ ciana thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Nĩguo. Rĩu koguo Saitani aharũka gũkũ thĩ rĩ, nĩguo atuĩkire Satan. Arabu no nginya twambe tũmenye atĩrĩrĩ, Saitani rĩ, ũyũ nũ? Nĩ arĩ araika ake nĩo metagwo demons. Na nĩo mahũthĩkaga ta agent. Tondũ kĩndũ kĩa mbere no nginya wambe ũmenye na mwĩrori witũ haha, Saitani ndakoragwo kũndũ guothe. Nĩguo. Eka yore rĩ, eka yore. Okay. Ti ta ũrĩa Ngai eragwo Ngai e kũndũ guothe. Ngai e kũndũ guothe nginya haha tũrĩ rĩ. Eho. Eho. Kwanja kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩake kĩa ũnene rĩ kĩrĩ matu-inĩ, nakuo gũkũ thĩ rĩ agakinyithia magũrũ make. Nĩkuo akinyangithĩtie makinya. Kuonania atĩrĩrĩ, thaa ici niĩ nginyĩte makinya-inĩ ma Ngai. Nĩguo. Na tondũ Saitani nĩ ũyũ ũguo ndarĩ kũndũ guothe rĩ, na ndangĩhota gũkorwo kũndũ guothe rĩ, kĩrĩa ahũthagĩra rĩ nĩ demons, nĩ araika, nĩ agent. Na ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrore agent aya a Saitani, demons, na ũrĩa mahũthĩkaga. Nĩguo. Na nĩgetha ithuothe kumanagia na hau rĩ, Saimo Paulo oigaga atĩrĩrĩ, ndikagia ngundi yakwa rĩera-inĩ oro ũguo tũhũ. Nĩguo. No nginya Saimo ũkĩhoya rĩ, ũmenye nĩkĩ ũrahoera, nĩkĩ ũrarũa nakĩo, nĩkĩ kĩu ũragũtha. Tondũ okorwo he kĩndũ Saitani akoretwo ekĩte nĩ kũhinyĩrĩria andũ aingĩ, arabu rĩ makarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu mararũa. Kĩndũ kĩa mbere nĩgetha ũtorie mbara cia kĩroho, no nginya ũngĩkorwo wĩ roho-inĩ. No nginya ũngĩkorwo wĩ roho-inĩ. Na nĩkĩo no nginya ũngĩkorwo wĩ mũhonoku. Ũguo ndũngĩcitoria wĩ mwĩrĩ-inĩ. Ndũngĩcitoria. Nĩguo. Atakĩrĩ mbara cia mwĩrĩ. Icio nĩ mbara cia kĩroho, cibataraga mũndũ akorwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩgetha ahote gũcitoria. Na okorwo he thĩna witũ Christian nĩ kũhota cooperate na roho. Nĩguo. Tũtihotaga. Saimo andũ a kingdom ĩno ĩngĩ ĩtarĩ hinya, kingdom ĩno hĩnju ya Saitani, nĩ mahotaga kũhũthĩra chance yao kũingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na gũ-communicate thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na gũikara thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. No mũkristo rĩ ndarĩ ahota gũpenya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũkĩhinyĩrĩrio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na tugaga atĩrĩrĩ, maroho matingĩgũtoria, no maroho nĩ makũhinyĩrĩrie. Nĩguo. Na tũrarĩria andũ mahinyĩrĩirio nĩ maroho tondũ matirĩ mahota kũingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nĩ tũigire haha Saimo atĩrĩrĩ, no nginya ũmenye atĩrĩrĩ, mĩrango ĩrĩa ũtangĩhingũra nĩgetha maroho maingĩre. Kĩndũ kĩa mbere nĩ tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ahonoka rĩ nĩ kũirigĩrwo airigagĩrĩrwo. Nĩguo. Na nĩkĩo nginya Job rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Saitani aroka kũmũgeria rĩ, Job Saitani aracokeria Ngai atĩrĩrĩ, tiga ũmũirigĩire. Nĩguo. Koguo kuonania atĩ twahonoka rĩ tũheagwo kaba. Nĩguo. No mehia rĩ nĩmo kamũrango Na nĩ kamũrango gaka rĩ, nĩko demons ihũthagĩra gũtũhinyĩrĩria. Oh, gaka ka mehia, wehia ũkahingũra kamũrango. Ũkahingũra kamũrango. Demons rĩu cikona ha kũingĩrĩra. Rĩu demons rĩ, ikona ka kũingĩrĩra. Na kumanagia na hau igakũhinyĩrĩria. Nĩ tũkũrora maũndũ manana marĩa demons ciĩkaga kana marĩa ihũthĩkaga na gwĩka. Na ũkũmaka mũno Simon ũmũthĩ. Nĩguo. Maũndũ manana maya marĩa tũgĩthiĩ na mbere na kũmarora. Na andũ aingĩ ũmũthĩ, haha rĩ, andũ aingĩ mahingũraga mũrango matekũmenya nĩ mũrango mahingũra. Okay. Na nĩkĩo niĩ, ta reke ngwĩre. Nĩguo. Simon, mbere ya ũnjĩrĩte atĩrĩrĩ, gwathire atĩa, gwathire atĩa rĩ, no nginya ngũrie atĩrĩrĩ, nĩgetha gũthiĩ ũguo rĩ, wambĩrĩirie gwĩka atĩa? Ĩĩ nĩguo. Ũkiuga atĩ nĩ ũraitwo ũtukũ rĩ, tondũ maroho matingĩũka ũguo mambĩrĩrie gũgũita ũtukũ. From nowhere. Ĩ aca. No nginya atĩrĩrĩ, Nĩ mũrango ũrĩkũ nĩ mũrango wahingũrire? ũrĩkũ ũcio? Na ũyũ nĩguo thĩna wa andũ a Ngai. Ĩ nĩguo. Tondũ Simon tũtiĩtĩkagĩra gwĩka atĩ, kwĩĩtĩkĩra atĩ nĩ kamũrango karĩkũ gaka ndahingũrire. Nĩguo. Wa kerĩ, gũgoka andũ makiuga, angĩ marakũbundithia, maũndũ matagĩrĩire. Ĩ nĩguo. Magũkwĩraga atĩ gũtirĩ maroho, mũndũ mũhonoku ndangĩka atĩa. Ĩ nĩguo. Simon, njũragia atĩrĩrĩ, ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mwana wake athĩne. Ĩ nĩguo. Simon, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mwana wake atũre njohi-inĩ. Ĩ nĩ ma. Simon, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mwana wake atũre beti-inĩ. Very true. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kĩhiko gĩake gĩthire. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũrwara. Ĩ nĩguo. Na nĩ ngũkuonia nginya haha, nginya mĩrimũ mĩingĩ, kwanja mũrimũ wa cukari nĩ demons. Okay. Nĩ demon. Mũrimũ wa cukari nĩ demons. Ĩ. Okay. Ta njĩra atĩrĩrĩ, na ndagĩtarĩ maratũthikĩrĩria haha. Mũrimũ wa cukari rĩ, gũtuĩkaga ũrehagwo nĩ mũrĩre mũru. Ĩ nĩguo. Simon, we wĩna family. Ĩ nĩguo. Rĩngĩ ona ya andũ anana. Na mũrĩaga irio imwe thĩinĩ wa family kwaku. We ũkarwara, acio angĩ matikũrwara. We ũkarwara, acio angĩ matikũrwara. Nĩ ndaimono. Ndakwĩra ũguo. Na maita maingĩ maigaga nĩ mĩrĩre mĩũru. Na maita maingĩ nĩ andũ arĩa maheagwo irio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na nĩkĩo ndagĩtarĩ, tondũ nĩ maũndũ ma kĩroho, matihotaga gũtaũkwo, tondũ mĩrimũ mĩingĩ tũmĩrĩagĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Okay. Ĩ. Ta njĩra, no ũkĩnjĩra ũhoro wa HIV rĩ, ta njĩra cancer nĩ kĩ? No ndaimono. Ĩ mũrimũ Simon ũrarengwo guoko ũgathama rĩ. Na gũgatuĩka wakinya handũ hana ndũngĩthondekeka. Na gũgatuĩka ndũkinya handũ hana ndũngĩthondekeka rĩ. Na Kristo mwenyewe rĩ, nĩ athire mũtharaba-inĩ rĩ, na akĩkua mĩrimũ itũ, kwanja amĩrĩhĩire mbere athiĩte mũtharaba-inĩ. Kristo ahũrirwo atathiĩte mũtharaba-inĩ, mĩrimũ itũ nĩ yarĩ mĩrĩhĩre. Cancer nĩ ndĩhĩre. No tondũ cancer nĩ demons, tũrarũa nayo na ndawa, na nĩ wega. Tondũ gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩhũthĩra. Nĩguo. No ahũthĩre nginya mũndũ kũrehe ũhonio. No ahũthĩre ndawa. Nĩguo. No mũrimũ ũyũ ũgatuĩka nĩ woraga andũ. Wa kerĩ, ndũngĩhota gũtarĩria mũrimũ ũyũ umaga nakũ. Nĩguo. Tondũ no kiuge HIV ndathire ngĩkoma na mũtumia ndathire nĩ ũmaraya. Ndũngĩhota gũtarĩria nĩ kĩndũ gĩgũkoraga from nowhere. Na nĩ ma. Nĩ ta rĩu njĩre tũngĩhota atĩa kwĩgitĩra? Ona ũngĩrwara kahoma nĩ ugaga, hĩ, na nĩ ndĩreyurithĩirie hwaĩ. Nĩ ndĩreyurithĩirie hwaĩ. Ĩ. Ĩ. No rĩu cancer ĩkoraga andũ ũguo nĩ demons. Ĩyo nĩ ndaimono. Simon, no tũrore nginya mĩrimũ ĩngĩ mbere ya tũthiĩte na mbere. Mũrimũ wa kĩbaba. Nĩ demon. Demons. Ĩyo nĩ mĩrimũ ya ngoma. Nĩguo. Nĩ mĩrimũ ya ngoma. No ũthiĩ ũrore thĩinĩ wa Biblia, nĩ tũkũrora haha. Nĩguo. Wone o kũhe kĩndũ Kristo andiraga nakĩo. Nĩ mĩrimũ ya demons. Nĩguo. Kwarĩ na mũtumia ũrĩa wainamaga na arĩ thunagogi-inĩ. Jesu akĩona mũtumia okire kanitha, na mũtumia ũyũ rĩ, ena mũrimũ wa kũinama. Nĩguo. Tondũ nginya andũ aingĩ ũmũthĩ me kanitha-inĩ nĩ arĩa mena ndaimono. Okay. Twĩ kanitha-inĩ tũrĩ ahonoku, no tũhinyĩrĩirio nĩ ndaimono. Mũtumia ũcio kĩrĩa gĩatũmĩte ainame nĩ ngoma, nĩ demons, nĩ maroho, nĩ agents, nĩ araika a Caitani. Nĩguo. Nĩo mamũinamĩtie. Na nĩkĩo Kristo amwona akũmire ngoma ĩyo, mũtumia akĩinamũka. Nĩguo. Simon, na andũ matarĩ maretĩkĩra, na andũ matarĩ maretĩkĩra mbara-inĩ cia maroho. Tondũ ndĩronire thĩinĩ wa mĩaka ĩrarĩ ho 2020, wokire COVID. Ĩ, Na COVID. thirikari ĩkĩhotora. Nĩguo. Na andũ nao Na ĩkĩũraga makĩhoya andũ mũno. Na ĩkĩũraga andũ mũno. Nĩkĩ kĩu nawe ndũkĩnjĩre Ĩ Simon? ndaimono yauma kũ? Ĩ. Igua kĩũndũ gĩgoka arabu gĩgathiĩ. Gĩgathiĩ. Tondu andu ni mahotire kudiu nakio na twi matuko-ini maya Saimo andu matingĩarahũka mĩrimũ ya cancer nĩ gũthiĩ na mbere na kũraga andũ. Tarora ũmũthĩ kũratuĩka atĩ mũrimũ wa cancer nĩguo mũrimũ ũrĩa ũgwati mũno, nĩguo ũroraga andũ arĩa aingĩ mũno, tondũ caitani nĩoĩ atĩrĩ gaka nĩko kamũrango karĩa hingũrĩte gakũraga andũ. Nĩguo wake no twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ mũrimũ ũrĩaga mbeca mũno, nĩ mũrimũ ũtigagĩrĩra famĩlĩ nĩ yathira, nĩguo na mũndũ mũico mũico agakua. Ka Ngai witũ rĩ, na mundu aturorera haha we murimu to cio ndungirwara thiini wa ritwa ria Jesu, ni tondu we wi muhithe. Niguo thomera thiini wa Revelation 18. Revelation 18 nigetha tuikoroke tumenye tuthii na mbere na topic itu kuguririe 12:8. Twambe tumenye demons niki. 12:8. Na matigana kwihotanira o na matiacokire kuona kundu ringi gwa guikara kuu iguru. Ambĩrĩria mũgwanja. Na rĩrĩ mũgwanja rĩu ĩrauga atĩrĩ, na rĩrĩ thome ĩyo yaku. Ĩĩ no thome. Mũgwanja ĩrauga atĩrĩ, na rĩrĩ kuu iguru gũkĩgĩa mbara, Mikaeli na araika ake makĩrũa na ndamathia ĩyo, nayo ndamathia na araika ayo makĩrũa nayo, no ndamathia ndĩarĩ na hinya wa kũigana, nayo hamwe na araika ayo makĩaga ũikaro kũu igũrũ. Nayo ndamathia ĩyo nene ĩkĩnyugutwo thĩ, na nĩyo nyoka ĩrĩa ya tene, o ĩrĩa ĩtagwo mũcukani na ĩgetwo Shaitani, ĩrĩa ĩhĩtithagia andũ a thĩ yothe, nayo ĩkĩnyugutwo thĩ hamwe na araika ayo. Ningĩ ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene. Ona tiga ũguo kiugo kĩa Ngai gĩatũtarĩria wega mũno, kũrĩa igũrũ kwagĩa mbara. Nĩguo mũraika Mikaeli na araika arĩa angĩ makĩrũa na ndamathi ĩno ĩtagwo Caitani. Ona mbere tũthiĩte mũno rĩ, he kĩndũ kĩmwe wagwo nĩ kwamba kũmenya, angĩkorwo igũrũ nĩ kwagĩa mbara rĩ, na nĩkuo Ngai arĩ, nĩkuo Jesu arĩ, nĩkuo araika marĩ, Saimo ũngĩhota kũnjĩra atĩa ndũikaraga mũtũrĩre wa mbara? Nĩ kwarwo igũrũ. Igũrũ nĩ kuuma mbara, nĩ ma nĩ kuuma mbara. Nginya gwatũma atĩrĩrĩ, araika Caitani rĩ na araika Ngai rĩ nĩ mokanĩrĩra njĩra nditũ, na kwarwo mbara. Araika ngoma rĩ matorio, matorio rĩ maharũrũkio gũkũ thĩ. Nĩguo nawe ũcoke uge we mũtũrĩre waku ndũkoragwo na mbara. Na nĩ meka atĩa? Matorio, maharũkio gũkũ thĩ. Nĩguo na nĩyo ndamathi ĩrĩa nene mũno. Aya marũkũrutĩte mbara rĩ nĩ maharũrũkio moka gũkũ thĩ no tũtũraga. Tũiga kwanja ĩrĩa atĩrĩrĩ Biblia hau, matiarĩ na hinya wa kũigana. Nĩguo ndĩnaiga matiarĩ na hinya, aiga mena hinya no ti hinya wa kũigana. Koguo angĩkorwo mũndũ mũhonoku atarĩ na hinya wa kũigana, hinya wa mahoya, hinya wa gũtoria mbara, nĩ gũtorio. Ĩĩ nĩ ma. Kĩrĩa gĩatũmire Michael agatoria demons na araika arĩa marĩ matu-inĩ nĩ hinya marĩ naguo wa kũigana. Saimo ũmũthĩ tũrarĩria andũ tondũ kĩndũ kĩa mbere Caitani ndakoragwo igũrũ ũrĩa tugire, aharũkirio gũkũ thĩ. Nĩguo na thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake, nake kĩrĩa ekaga nĩ kũgeria kũharũrũkia mĩtũrĩre itũ thĩ. Kuonania Caitani ndakenaga nĩ gũkorwo gũkũ thĩ, na kĩrĩa ekaga rĩ nĩ revenge. Ĩĩ nĩguo arehaga gũkũ thĩ, tondũ nĩ ahotwo. Rĩu kĩrĩa ekaga nĩ kwĩrĩhĩria. Ĩĩ nĩguo ona mũndũ aikarĩte ũru akerĩhĩria. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, wĩra wa Caitani nĩ kũiya, kũnũha na kũraga. Kuonania Caitani gũkũ thĩ ena mission icio ithatũ. Nĩguo no ũtangĩhota kũmenya mission ciake ithatũ nĩ igũgũtoria. Saimo ũmũthĩ tũrarĩria andũ aingĩ mũno monũhĩtwo. Ĩĩ nĩguo andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo moragĩtwo, andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo maiyĩtwo. Nĩguo matimenyaga nĩ iye, no matungatagĩra Caitani matekũmenya o enyewe nĩguo nĩ iye. Tondũ ũrĩa tugire haha, no nginya ũngĩkuona hinya wa mahoya, no nginya ũngĩkuona hinya wa kũigana wa gũtoria mbara. Saimo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũthiĩ mbara-inĩ atebangĩte wega. Na kĩrĩa andũ a Ngai twekire, twagire gũkorwo nakĩo nĩ kwĩbanga. Saimo twamenyerire mũtũrĩre wa kawaida, Niĩ ndokĩra nĩ kawaida. Niĩ gwitũ gũkuo nĩ kawaida. Nĩ kawaida. Niĩ gũthĩna nĩ kawaida. Tondũ caitani ndangĩtĩkĩra ũmenye kwanja kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ baba wa mawara. Koguo ahũthagĩra kaũgĩ kanini kaũgĩ mũno nĩgetha ndũkae gũtaũkwo nũ. He rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ na ndirũinaga caitani ehithĩte kũrungu rwaku we ndũkamwĩte rĩtwa ndakae kũmenyeka. Rũinagwo nĩ acũcũ rwĩmbo rũu. Caitani tũrabatara tũmwanĩrĩre nĩgetha mwenyewe rĩ tũmenye harĩa ehithĩte. No tũtikamenya atĩrĩ caitani ehithĩte njohi-inĩ. Atĩ mũkire. Mũkire. Ĩ nĩ kũmwĩtigĩra. Nĩ kũmwĩtigĩra. Ona kwĩ mũndũ ũtangĩrorera topic ta ĩno. Nĩguo. Tondũ kumanagia na hau rĩ we mwenyewe rĩ nĩ ahithĩte caitani ndangĩenda kũmwanĩrĩra nĩgetha ndakae kũmenyeka. Koguo tũkire haha kuga kũrĩa ehithĩte. Kĩndũ kĩa mbere ehithĩte mĩrimũ-inĩ. Kĩndũ gĩa kerĩ ehithĩte ihiko-inĩ. Kĩndũ gĩa gatatũ ehithĩte ũtharia-inĩ. Na nĩkĩo tũkire kwaria maũndũ maya nĩgetha tũmwanĩrĩre na nĩgetha kumanagia na hau andũ mamenye na nĩgetha atige kũraga andũ. No tũtigũkira Saimo nĩgetha tũtorie mĩrimũ ya cukari. Tondũ kũu nĩkuo caitani ehithĩte. No nginya na ithuĩ twarahũke kĩroho. No nginya tũingĩre kĩroho-inĩ mũno. No nginya tũrongorie Ngai. Tondũ ti kuga atĩrĩrĩ ũthamaki wake wĩna hinya. Ũthamaki witũ nĩguo wĩna hinya. No tũngĩaga kũmenya ũthamaki ni ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo rĩ nĩ tũkũhinyĩrĩrio. Nĩ tũgũtuĩka athĩni. Nĩ tũkũrwara. Tondũ tũtiramenya ũthamaki witũ wĩna hinya. Ũndũ ũcio ũngĩ no nginya ũmenye atĩrĩrĩ caitani ahũthagĩra agent ake na araika ake. Agent ake na araika ake. Na araika ake. Nĩo ma agent ake. Koguo caitani rĩ ahũthagĩra tũmũndũ. Tondũ niĩ he mũndũ ũrahũthĩrĩtwo agĩũka kanitha-inĩ mũthenya ũngĩ fulani akĩnjĩta no anyonie thimũ-inĩ yake rĩ o message arandũmĩra rĩ agatũma nyoka. Atĩ o message aragũtũmĩra agatũma nyoka. Ĩ ũrĩa mũndũ agũtũmagĩra ka message harĩa kĩanda rĩ hakaumĩra nyoka. Akĩmenyaga kana anjĩrio ũguo nĩguo message ciake ciũkaga. Nĩguo. Na hau nĩguo ndamenyire thĩinĩ wa kingdom area no nginya angĩkona arĩ na assignment endaga kũhingia naniĩ ĩkĩrema. Ĩ nĩguo. Koguo ona ahingũrire thimũ yake akĩnjia cũthĩrĩria. Nĩguo. Ici nĩcio message iria ciũkaga. O andĩkwo message nĩ mũndũ amũtũmĩra hokaga nyoka harĩa kĩanda. Aya. Ngĩmenya o rĩmwe ũyũ nĩ arahũthĩka ta agent na ndaramenya na ndamuna ndĩmũhoere kĩrega. Ala. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ na caitani ahũthagĩra agent ake tondũ ndakoragwo kũndũ guothe. Na tugaga atĩrĩrĩ haha Saimo mũthamaki ti mũnene gũkĩra ũthamaki ũrĩa ũmũrigicĩirie. Ta rĩu Ruto ti mũnene gũkĩra ũthamaki ũrĩa ũmũrigicĩirie. Nĩguo. Na nĩmo tũrawĩta agent. No nginya ũtorie. Ta rĩu aganga nĩkĩ? No agent. Nĩ agent. Yes. Na kwĩ andũ mahũthĩkaga ta agent nginya andũ arĩa moragaga andũ rĩ nĩkĩ? Ma diviner nĩ ma agent. Ma diviner nĩkĩ? Agent. Yes. Nĩ agent na ndarahũthĩka. Ũmũthĩ na ndamenyaga. Na no nginya tũkorwo na kĩheo gĩkĩ gĩa gũkũrana maroho. Tondũ Saimo rĩ ithuĩ tũoparĩtaga na mwĩrĩ handũ ha tũingĩre thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ngai ndombaga mũndũ nĩgetha oparĩtage na mwĩrĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 3 hĩndĩ ĩrĩa Adamu ehirie rĩ kumanagia na hau rĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai aceraga o mũthenya o mũthenya mũgũnda-inĩ wa Eden. No ehia rĩ nĩguo Ngai eherire nĩguo Adamu eherire thĩinĩ wa presence-inĩ ya Ngai. Ngai endaga hĩndĩ ciothe tũtũũre presence-inĩ yake gũkorwo ho-inĩ gwake. Na wĩ gũkorwo ho-inĩ kwa Ngai rĩ kwĩ maũndũ matangĩgũtoria. Ĩ nĩguo. Musa eraga Ngai atĩrĩrĩ mwathani angĩkorwo ndũgũtwarana hamwe na niĩ ndũkareke nyume haha. Tondũ Musa nĩamenyaga atĩrĩ ndathiĩ na Ngai nĩ kũrĩ maũndũ matangĩngora. Saimo tũratũra na mũrori witũ tũratũra thĩ ĩihũrĩte ũgwati. Angĩkorwo ti Ngai tũkũrehe hakuhĩ na ithuĩ, angĩkorwo ti Ngai tũgũtwarana hamwe na ithuĩ, maũndũ maya tũraria haha no marĩ gũtũtoria. No tũrĩtorio nĩ agent. Na nĩkĩo kĩroko niĩ ndokĩra nyambaga gũthũkangia. Ĩ nĩguo. Plan ciothe cia ngoma. Agent othe megũtũmĩtwo thĩinĩ wa ciana ciakwa. Agent othe megũtũmĩtwo thĩinĩ wa mawĩra makwa. Ngatangatha harĩa marĩ mamũkĩre mwaki. Ĩ nĩguo. Tondũ niĩ ndĩ mwana wa mũthamaki. No nginya tũmenye ũguo. Efeso 6:10. Thoma ĩno. Okay. Efeso 6:10 ĩkauga atĩrĩrĩ ũhoro wa kũrigĩrĩria ngũmwĩra atĩrĩ gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani. Gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani. Mũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake mũnene. Mũkĩhotithagio nĩ hinya wake mũnene. Mwĩohei indo ciothe cia Ngai cia mbaara nĩguo mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Ngoja ĩkaiga atĩrĩrĩ mwĩohei indo ciothe cia Ngai cia mbaara nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara. Nĩguo. Koguo no nginya kindu kia mbere ri umenye wi mbara-ini. Wa keri ri no nginya ukorwo na matharaita. Wa gatatu ri no nginya umenye atiriri Caitani ahuthagira mawara. Caitani ndagoka haha. Caimo Caitani ndagoka haha kuri ni Caitani. Ndone akumirira. Akuri ni Caitani riu. Agoka na njira ya wara. Umuthi ni andu igana ihiko cio ithirite. Caitani okire tu akigerera murata. Kumanagia na hau ri murata ucio agiuka. Ukiona nginya ni akuiya muthuri wake. Maya muthuri waku maya ni muturamwita mawara. Niguo. No nginya umenye atiriri wi mbara-ini nigetha uhote gwitiria Caitani. No maita maingi ri Caimo tuikaraga uguo. Nie ni ndahonokire na nikiona andu aria mena thina ni ahonoki. Niguo. Andu aria makombaga ni ahonoki. Andu aria mahingagirwo nyumba ni ahonoki. Andu aria matuonyagwo athuri ni ahonoki. Andu aria matunyagwo atumia ni ahonoki. Tondu ni muhonoki wahonokire oro uguo ndari kindu kingi endaga. Ndoi mbara ciake. Mundu ucio ahonokire uko ni ta kiremba Caimo ena kiremba. Wire tu ukoragwo no kiremba ohaga rucini. No kiremba ohaga rucini. Akaumagara agathie. No ngoro-ini yake gutiri kauhonokio ona kanini. Ona kariku. Mundu ucio gutiri kaundu atangika. Njugaga atiriri nyonie mundu utendete mahoya nguonie irio cia Caitani. Mundu ucio utendete mahoya ni irio cia Caitani. Eni ucio Caitani amurokagira kiroko. Nyonie mundu utendete kiugo kia Ngai. Nguonie kiria sapa ya Caitani. Kana tu sausage twa Caitani. Iga nengere tu snack. Akanengerwo. Akanengerwo Kamau. Niguo. Tondu mundu ucio ndoi. Caimo tareke ngwire kuhonoka kuhana kurua. Okay. Na o niguo thina tondu ndingi matiui kuhonoka kuhana kurua. Ndaiga kuhana kurua niki na nikio igua nginya andu no ni ngukiuga ugui uria Ibrahimu eragwo arue. Ithuĩ twahonoka ni kũruithio twaruthirio na Caimo ri twarua ri tugituike thiini wa thamaki wa Ngai tondu ni turi na kirikaniro riu. Tondu kurua kuonanagia kirikaniro na Ngai. Koguo na ithuĩ twahonoka ri ni kurua twaruire. Na mundu muhonoku ri mundu muru ri ndangicoka kihi. Niguo. Warua Caimo ni warua. No no ukona mitugo ya uhi. Niguo. Oh. Ndungicoka no ukorwo na mitugo ya uhi. No ukona mitugo ya uhi. Ona niguo mundu mugima ake weka ta kihi we. Weka ta kihi. Tondu tabia ciake ri mikirira yake ri. Niguo. Pole sana. Nie itaruite ni ndageragia guikara ta mundu rume. Ona heri mundu ekirire tari. Ngihurwo muno. Hindi itu tondu andu moe mundu wothe wina tari no nginya gikorwo ni muru. Ndũramwĩra tigai kũhũra ndĩ kĩhĩ, tigai kũhũra ndĩ kĩhĩ. Tondu nĩ ndageragia kuoya mĩtugo ĩyo ya mundu muru. Ndĩrenda kuga atĩa? No nginya kĩndũ kĩa mbere atĩ tũikare na mĩtugo ya ũthingu. Wa kerĩ tũkorwo na mĩtugo ya kĩrĩkanĩro. Na namba 2 Ngai ndathũkagia kĩrĩkanĩro na mũndũ. No mũndũ nĩ athũkagia kĩrĩkanĩro na Ngai. Nĩguo. Na tugaga haha nĩ ndaigire haha Ngai nĩ wa kĩhoto. Caimo ũngĩamua gũkorwo wĩ mũthingu ũgatuirwo na kĩhoto kĩu. Ũngĩamua kwagana ũgatuirwo na kĩhoto kĩu gĩa kwagana. Tondu Ngai nĩ ahete mũndũ wĩyathi wa gwĩka maũndũ marĩa mothe arenda gwĩka. Thĩna witũ nĩ kũrigwo atĩrĩ twĩ mbara-inĩ. Caimo ta njĩra atĩrĩrĩ kwanyu nĩ gwakuire mũndũ last year nĩ cancer. Rĩu ningĩ nĩ gũgĩkua this year kũrakua mũndũ ũngĩ. Rĩu ningĩ rĩ wetereire kĩ? Ngotaramenya rĩu haha kwĩna mbara. Caitani ararũa nawe ya mĩrimũ. No nginya kuma na hau wa indo ciaku cia mbara. Wambĩrĩrie rĩu kũrũa na ngoma. Wambĩrĩrie kũrũa na agent. Wambĩrĩrie kũrũa na maũndũ marĩa marũaga nawe. No korwo ti ũguo rĩ bamĩrĩ ng'ima ĩgũthira gũtarĩ mũndũ ũkũria kĩũria. Caimo niĩ honokete na gĩtũmi. Na mũndũ wĩ hau rekei tũtige gũikorwo na ũhonokio ũcio. Njĩraga kanitha-inĩ rekei tũrege ũhonokio wa cũcũ. Rekei tũikare tũmene ũhonokio wa guka. Nĩ ahonoku no ũhonokio wao gũtirĩ kĩndũ amateithirie. Caimo angĩkorwo ũhonokio wakwa ndũkũgitĩra ciana ciakwa, angĩkorwo ũhonokio wakwa ndũkũgitĩra bamĩrĩ itũ, ndĩna gathĩna. Niguo. Ndĩrabatara ndũe na kĩrĩa kĩroga nakĩo. Ndĩrabatara gũcenjia. Nĩkĩ kĩratũma Caitani arũe? Tondũ nĩramenya e mission-inĩ yake. Niĩ mission yakwa nĩ ĩrĩkũ? Niguo. Ũũ nĩguo thĩna wa andũ ahonoku. Matiĩtĩkagĩra kũingĩra thĩinĩ wa mbaara ciao. Hau thiĩ ũkĩenda nĩgetha twĩke atĩ. Nĩ ũkũhingũrĩra. Matiĩtĩkagĩra kũingĩra thĩinĩ wa mbaara ciao. Kĩroho-inĩ. Kĩroho-inĩ. Ithuĩ twoparĩtaga na mwĩrĩ. Nĩguo. Tuonaga atĩrĩrĩ Caimo he kĩrĩa gĩtũmire riũa rĩũke. Na ndũnona rĩkĩrehwo. He kĩrĩa gĩgũtũma nduma yũke. He kĩrĩa gĩgũtũma mweri umĩre. He hinya ũrĩa ũgũtũma njata ciumĩre. Nĩguo. Na ndũrawona. Ũguo nĩguo twaguo nĩ kũmenya atĩ nĩkĩ kĩrehaga mweri, nĩkĩ kĩrehaga njata. He hinya ũrĩa ũratũma ũrehe. Ĩĩ nĩguo. Koguo he hinya ũngĩrehe mũrimũ, he hinya ũngĩrehe kĩrathimo, he hinya ũngĩrehe gĩkuũ. No nginya ũikare wĩ aware. Nĩguo. Wĩharĩirie na ũmenye wĩ mbara-inĩ. Nĩguo. Ĩraiga atĩa hau? 12 kauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa marĩ na mwĩrĩ na thakame. Nĩ gũkorwo kũhũrana gwitũ rĩ, ti gwa kũrũa na Kamau, ti gwa kũrũa na njambi, Ĩĩ nĩguo. ti gwa kũrũa na ihiko, ti gwa kũhũrana social media. Kũrũa gwitũ rĩ, ti kwa andũ acio marĩ mwĩrĩ na thakame. Nĩguo. Ithuĩ tũrũaga na kĩ? No tũgianaga na athani na mothamaki. Ngoja, athani nĩ kĩ? Nĩ kingdom. Nĩ kingdom. Koguo mbara ĩrĩa tũrũaga rĩ, nĩ mbara ya ũthamaki. Nĩguo. Na nĩgetha ũhote mbara ya ũthamaki Saimo rĩ, Nĩguo. nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũrabatara gũkorwo wĩ thĩinĩ wa ũthamaki. Nĩguo. Ũthamaki mwenyewe ũgũtambũre. Nĩguo. Tondũ rĩu ũthamaki wa Ngai ũramenya Pastor Samuel gwa Saimo. Na Pastor Sam arahunjia ũhoro wakwa. Nĩguo. Koguo ona itaigĩte ndĩ mũhonoku, ũthamaki guo mwenyewe nĩ ũrandutĩra ũira. Nĩguo. Arabu rĩ, nĩ nyendaga kwĩra andũ haha, ithuĩ araika Ngai makoragwo matũrigicĩirie. Nĩguo. Saimo kwĩ araika arĩa makoragwo ngaĩte haha, kwĩ araika arĩa marangagĩra studio ĩno. Nĩguo. Na twĩ nao haha, niĩ ndinamatiga nyũmba. Ĩĩ nĩguo. Na ti kũmetia ndĩmetagia. Ĩĩ. Already niĩ ndĩ naho. Na Ngai ti niĩ njugaga arĩa ngũheo. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai akona, nĩ Ngai akona. Reke ũmũthĩ kũringana na maũndũ marĩa Pastor Sam ũragerera, Tũramũnengera military. Tũkũmũnengere military ya araika ngiri Ĩĩ. ithano. Ĩĩ nĩguo. Tũkũmũnengere ũguo. 10,000. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũhutia. Gũtirĩ kĩndũ Atĩ kũringana kĩngĩkũhutia. na mbara ĩrĩa mũndũ ũyũ athagathaga igũrũ. Ũmũthĩ. Ĩĩ. Na nĩ ngwĩra kwĩra andũ haha. Ona inyuĩ Saimo haha. Ĩĩ. We ndũrĩ na hinya wa gwĩtia araika. Nĩguo. Okay. Ndũrĩ na hinya wa gwĩtia araika. Tondũ ndũramenya maũndũ marĩa nginya ũbangĩirwo. Ũbangĩirwo. Ĩĩ nĩguo. We araika rĩ, nĩ Ngai ũkũheaga. Ĩĩ nĩguo. Akona Saimo ũmũthĩ, ndarabatara gũkorwo na security nene, ndarĩ na maũndũ maingĩ bangĩirwo. Ũmũthĩ tu ndĩrabatara tu ndĩmũne araika ngiri tu. Ndĩramũne, ĩĩ. Ta rĩu haha niĩ ingĩkorwo na ngiri rĩ, Ĩĩ. Mbogu akorwo na ngiri rĩ, Na niĩ ngiri. nawe ngiri rĩ. Araika 3,000 gũtirĩ. Araika 3,000 rĩ, Ĩĩ. kaka demon kamwe rĩ. Ai, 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 ona gatingĩ gatangĩgĩkuhĩrĩria. Gatingĩkuhĩrĩria. Ĩĩ. Niĩ ona ndathiĩ toro niĩ ndĩmeraga araika, nĩndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa araika acio. Rĩu acio me kiugũ-inĩ maragitĩra ng'ombe yakwa. Nĩguo. Mwathani gũkĩrĩ nginya araika ũtũmire ngari-inĩ, Ĩĩ, maikarage hau magitĩire ũguo. Nginya ngari-inĩ yakwa. Ĩĩ. Na nĩkĩo ũkoraga, he maũndũ matangĩkũhanĩkĩra. Nĩguo. Rĩu koguo no nginya ũmenye tũrũaga na ũthamaki. Koguo no nginya wĩhande wega na ũthamaki. Nĩguo. No nginya ũgerie kwĩiga na maũndũ marĩa ma ũthamaki. Tondũ nĩ kũrĩ character cia ũthamaki. Ĩĩ nĩguo. Okay. Kũrĩ mĩtugo ya ũthamaki. Ndũngĩrumanaga hau. Ũgĩthiaga kwago. Ũkĩiyaga andũ arĩa angĩ athuri. Arabu ũtuĩke atĩ mĩtugo ĩyo nĩ ya ũthamaki. Ũthiage kwa rogi. Ũthiage kwa rogi, na ũrenda ũthamaki ũgũtetere. Atĩa? Aca. Ũtingĩthiĩ ũguo. Koguo ĩyo nĩ mũrango. Koguo weka maũndũ macio, wenyitithania na ũthamaki ũrĩkũ? Nĩguo. Ũcio. Tondũ ithuĩ ti gũciarwo tũciarĩtwo nĩ Kristo. No nĩ tondũ wa kũmwĩtĩkia, na nĩ tũĩ nĩ mũthamaki, tũgatuo ciana thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũcio. Ĩĩ nĩguo. Rĩu niĩ ndĩkĩrĩ wa kũu. Rĩu na nĩ ngĩgitĩirwo. Kwanja kiugo kiugĩte ndĩ mwana wa mũthamaki niĩ. Ĩĩ nĩguo. Koguo he mbara ciakwa thaa ici irũirwo ũtukũ. Ĩhĩ. He mbara ciakwa thaa ici irarũo na ndiũĩ. Ĩĩ nĩguo. Imagine ona Ngai atũrũagĩra mbara ingĩ tũtoĩ. Ĩhĩ. Ona ndũĩ kana nĩ cira exist. Ĩĩ. No Ngai akorwo nĩ rĩngĩ ona nĩ ona nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno nawe. Ĩni. Ũretua nĩ mũrata waku. Ĩni. No nĩ arakũhũra na ndũĩ. Na ndũĩ. Ĩĩ. Nake Ngai na araika ake rĩ. Agakũrũĩrĩra. Agakũrũĩrĩra ĩ. Nĩguo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ ũratũrũĩrĩra haha rĩrĩa Ngai atua gũkũrũĩrĩra. Saimo gũtirĩ mbara na gũtirĩ ũthamaki ũngĩtiria mbara ya Ngai. Ĩĩ nĩguo. Ĩraiga atĩa hau kĩanda? Haya. Haha kauga atĩ njokera ha 12. Nĩ gũkorwo kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa marĩ na mwĩrĩ na thakame, no tũgianaga na athani na mothamaki na mahinya ma gũkũ thĩ ĩno ĩrĩ nduma, ona mbũtũ cia maroho moru, marĩ kũrĩa igũrũ. Ngoja. Ngoja, ma rĩera-inĩ, marĩa me kũrĩa igũrũ. Koguo gũkũ thĩ rĩ, kwĩna mbara. Nĩguo. Tondũ thamaki wa nduma. Na nĩndĩraigire okorwo he kĩndũ caitani endaga gwĩka na kĩrĩa tũhũraga nakĩo. Ndarĩ matharaita maingĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ guoya, wa kerĩ nĩ roho wa nduma. Ĩĩ nĩguo. Okay. Roho wa nduma. Na nĩkĩo gĩtũmaga maita maingĩ Andũ mahinyagĩrĩrio ũtukũ. Ĩhĩ, rĩrĩa wathiĩ toro. Ciana irwaraga ũtukũ. Ĩĩ nĩ ma. Ona atumia moraga Maũndũ maingĩ ũtukũ. mekĩkaga ũtukũ. Ona atumia mahũragwo ũtukũ. Nĩguo. Ona athuri arĩa mahũragwo mahũragwo ũtukũ. Ũtukũ. Tondũ no nginya wambe ũtorie Nĩguo. kingdom ya nduma. Ĩĩ nĩguo. Ya gũtoria. Ya gũtoria nĩ ya kũnina. Nĩguo. Koguo no nginya wambe wĩnjie pushe na maũndũ marĩa marĩ ma nduma. Wa kerĩ, yaiga atĩrĩrĩ, na arabu tũrũaga na ũthamaki wa rĩera-inĩ. Nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ ũharũrũkirio. Nĩ ũthamaki wa nduma ũyũ ũharũrũkirio. Nĩguo ũthamaki wa rĩera-inĩ. Na nĩ njugaga haha atĩrĩrĩ, Caitani nĩgetha akũhote rĩ, ndahotaga kũrũĩra mbara ciake ground. Ahotaga gũcirũĩra rĩera-inĩ. Tondũ nĩaramenya atĩrĩ, tĩri nĩ ũmũregete. Ngoma Na we nĩwe wĩna authority gũkũ tĩri-inĩ ũyũ. Ĩni, we We akĩrũga ndarĩ. igũ tĩri. Ĩĩ. We ndarĩ na authority wa tĩri. Ĩĩ, We ndarĩ na nĩguo. hinya wa tĩri. Koguo oyaga mbara ciake ciothe agacitwara rĩera-inĩ. Agakũhũrĩra rĩera-inĩ. Nĩguo. Koguo namba 2 no nginya, namba 3 no nginya wambe ũtorie mbara cia rĩera-inĩ. No nginya ũtorie anga haha. Na nĩkĩo tũigire haha atĩrĩ, Danieli 10:11. Nĩ tũrona mũndũ ũrĩa Danieli rĩrĩa ehingĩte thikũ 21. Na hĩkenge hingo ĩyo rĩ, agĩtũma mũraika Gabriel. Nĩguo. Nĩgetha arehere Danieli Ĩhĩ. ũteithio. Nĩguo. Nake Gabriel rĩ, akĩnyitĩrwo rĩera-inĩ nĩ mũthamaki wa Persia. Simon ngari ũrĩa arenda nene na mũrori witũ ĩ haha rĩera-inĩ. Nĩguo. Tondũ nĩwamĩhoire. Mũthuri waku ũrĩa wahoire inyuĩ mwĩ Saudi e rĩera-inĩ. Nĩguo. Nĩkuo anyitĩirwo. Rĩu ũrabatara ũrũe mbara yaku ya rĩera-inĩ nĩgetha oke thĩinĩ wa thĩ ĩno tũikaraga. Nĩguo. Haha rĩera-inĩ nĩkuo kwĩna mbara iria nene mũno. Na nĩkĩo njugaga haha majini matirũagĩra ground. Na ũngĩona majini makĩkũhũrĩra ground, no nginya angĩkorwo atĩrĩrĩ, nĩ ũmetĩkĩrĩtie. Rĩngĩ nĩ ũmanengere, mũrango. nĩ ũhingũrĩte mũrango. Nĩ ũmanengerete indo ciaku. Ũkamahe Nĩ legal ũmahete tĩri. Wĩna legal ground ĩrĩa ũmahete nĩgetha makũhinyĩrĩrie. Ĩĩ nĩguo. Tondũ mbara ciao magĩrĩirwo nĩ kũrũĩra rĩera-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Na ũmũthĩ kĩrĩa tũtoreirio nĩ rĩera-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ ithuĩ twaparĩtaga tĩri-inĩ, nĩ maũndũ mothe. Nĩ maũndũ ma nĩ mothe, maũndũ mothe nĩ ma kawaida. Na we rĩera-inĩ. Ndũngĩtoria, ndũngĩtoria. Ndũngĩthiĩ handũ. Ĩĩ nĩguo. Ndũngĩtoria, ũrakora ma he handũ ũtakĩraga. Ĩĩ nĩ ma. Tondũ haha rĩera-inĩ hena gĩoko. Ĩĩ nĩguo. Wathiĩ gũkĩra. Wathiĩ gũkĩra we coka na thĩ. Kũndũ tige mũcere. Haha haha ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩra. Ĩĩ nĩguo. Rĩu koguo no nginya ũngĩtoria mbara cia rĩera-inĩ. Ũthamaki ũyũ nĩ ũthamaki ũkoragwo wĩbangĩte mũno. Arabu rĩ, nĩ ũrĩ ngũrani mĩrutĩre-inĩ yayo ya wĩra. Nĩguo. Wĩ ngũrani mũno. Yaani ũbangaga wĩra waguo, we ũgwĩka ũũ, we ũgwĩka ũũ, we ũgwĩka ũũ. Okay. Na ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, mawĩra ũrĩa demons ici rĩ, rĩu agent rĩ, Ĩĩ nĩguo. tuone maũndũ manana Ĩĩ. ũrĩa kana marĩa mekĩkaga, ũrĩa wĩkaga demons. Ĩĩ nĩguo. Ũmũthĩ mwĩroreri witũ twacotheria igũrũ rĩgiĩ agent Ĩĩ. kana araika ya Caitani ũrĩa mekaga. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ, ũthamaki ũyũ nĩ ũrĩ mĩhaka. Okay. Matirũaga. Koguo kwĩ ũyũ ndũngĩkĩra haha. Okay. Inyuĩ mũgũkinya harĩa na ithuĩ tũtigakĩra harĩa hanyu. Nĩ ũrĩ territory. Na no nginya ũhote gũtoria territorial spirit. Nĩ ũrĩ territory ciaguo. Nĩ ũrĩ. Ĩĩ. Nĩ ndanyita. Nĩ ũrĩ. Tau nĩ tũigire haha maroho marĩa makoragwo Dandora, timo makoragwo Karen. Ona ma Dandora nĩ mathĩni. Nĩ mathĩna mekuo. Ĩĩ. Maroho marĩa makoragwo Runda, timo makoragwo na gũkũ kwanyu Murang'a. Ĩĩ nĩ ma. Maroho marĩa me Saudi Arabia. Ma Runda nĩ ma Murang'a nĩ ma gĩcagi, macio nĩ ma nĩ makienyeji. Nĩ makienyeji, no no marĩ rĩrĩ. Ĩĩ. No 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 marĩ mĩrutĩre yao ya wĩra. Ĩĩ nĩguo. Tau maroho marĩa makoragwo kwa Njaruo rĩ, atakĩrĩ mo me Murang'a. Ĩĩ nĩ ma nĩ ma. Ndũiguaga nginya ngoma cia Njaruo we akĩrĩ njũru. Nginya mũndũ agĩthiĩ gũthikwo nĩ ciregaga mũndũ. Nĩciregaga, no me no maroho. Gwagĩkorwo gũtirĩ gũtakĩrĩ kũiguĩka maũndũ ta macio. Na nĩcio tũracita familiar spirit. Nĩ tũrĩũka tũcũthĩrĩrie familiar spirit na ũrĩa irutaga wĩra. Nĩ ta icio icio. Ũiguaga atĩ John, niĩ ndĩ ndanona ũguo John akĩaria kĩandutu. Hĩndĩ ndendagia cang'aa. Kĩandutu. Atekaga atĩa? John, mũndũ akuĩte etagwo John. Agetwo akeragwo John hinga maitho na akahinga. Nĩ twathiĩte kuona. Nĩguo. Akahũrwo. Niĩ nĩ nyonete maũndũ macio na maitho. Nĩcio icio tũraciĩta familiar spirit. Ona maroho marĩa me Mombatha gatakĩrĩ mo me Nairobi. Timo me Nairobi. Ĩni. Maroho marĩa me Ikamba. Ma Mombatha makoraga na tũvesti kũu na tũnyatha. Me kũu iria-inĩ. Ĩni. Maroho marĩa me Ikamba. Timo me Gĩthii. Timo me Gĩthii. Ĩĩ. Ma Gĩthii nĩ makũrakara mũno. Nĩ ma hasira. Nĩ marĩ hasira. Ĩĩ. Maroho marĩa me TZD. Timo me Kenya. Timo me Kenya. Nĩguo. Nĩ marĩ territory yao na nĩ marĩ nĩ magayanaga wega. Mĩrutĩre yao ya wĩra. Pastor Sam ũrĩa ũkoraga ũkĩrwo atĩ mũrogi fulani nĩ mũũru kwĩ mũrogi fulani rĩ, na kwa Ngai gũtirĩ maũndũ ta macio atĩ ng'ania nĩ mũhoi nĩ ũthamaki wa Ngai anga nĩ wĩ sawa. Andũ arĩa rĩ, na njĩre mũndũ haha rĩ, kũhĩtũkĩra sacrifice ciao rĩ, nĩcio imaempawaga. Ũrĩa tũigire haha. Na nĩkĩo njugaga niĩ ndiĩtĩkĩtie mũhunjia gũthĩnja. Ĩĩ nĩ ma, no ugire ũguo. Tondũ kĩrĩa kĩmũempawaga ti Ngai, nĩ sacrifice ĩyo arĩa make. Tondũ nĩ ũiguaga atĩ ũrogi wa Tanzania nĩ mũũru kwĩ wanga waku. Nĩ sacrifice iria marutaga. Andũ acio nginya makĩrĩaga rũbino. Arabu ũcoke ũnjĩre. To rubino marĩaga nginya andũ. Marĩaga nginya andũ. Metagwo gĩthũ. Ĩĩ. Arabu ũcoke ũnjĩre atĩ mũndũ ta ũcio rĩ, angĩkorwo ũteiguĩte wega rĩ, na andũ acio marutaga wĩra wega mũno kĩhinyio thĩinĩ wa kingdom yao. No ithuĩ andũ a Ngai thĩinĩ wa kingdom itũ tũtimĩũĩ kũmĩ-maintain, tũtimĩũĩ kũmĩtungata, tũtimĩũĩ. Na nĩkĩo mũndũ okaga haha akahũra kingdom ya Ngai nĩ thĩinĩ wayo. Andũ aya ndũngĩigua makĩhũrana, ndũngĩigua magĩũkanĩrĩra tondũ nĩ marĩ mĩhaka. Ĩĩ nĩguo. Na rĩrĩa andũ a Ngai tũkamenya ũguo, niĩ ndĩ mũnabii ndingĩkĩra mũhaka wa Pastor Saimo. Ĩĩ nĩ ma. Okay. Niĩ ndĩ apostle ndingĩkĩra mũhaka wa bishop. Nĩguo. Tũngĩmenya maũndũ-inĩ ma mũthemba ta ũcio rĩ, ũngĩkorwo ũthamaki wa Ngai ndũrĩ na confusion. Na nĩkĩo andũ marahamena ũthamaki wa Ngai na confusion. Tondũ no njũke haha hunjie na ndĩte pastor, ndĩte apostle, no ndirĩ kanitha. Nĩguo. Okay. Koguo ngwambĩrĩria kũhũra arĩa mena kanitha. Ĩĩ nĩ ma. Nĩ tũkwarĩtie ciugo icio haha rĩngĩ. Na mũtungatĩri uma haha. Nĩ ũkoraga hunjia ingĩ arĩa marahũra kanitha, ona nĩ anambĩrĩria kanitha ũkagũa. Ũkagũa. Ĩĩ. Na mũndũ ũcio rĩ, grace yake rĩ, ndarĩ grace ĩyo. Nĩguo. Saimo ũkĩrĩa andũ me grace, grace nĩ itiganĩte. Nĩ tũroka kwaria maũndũ maya. Taũni no ngorwo ndĩ na grace ya kũhonania. Saimo no akorwo atarĩ na grace ya kũhonania. No Saimo rĩ, ndangĩtĩkĩra ndarĩ. Ona ndangĩnjĩta gwake kanitha-inĩ. Au ndangĩenda maũndũ mothe nĩwe. Enda maũndũ mothe nĩwe na nehema ĩyo rĩ ndarĩ. Nĩguo. Grace ũtugi ndĩrenda kuga atĩrĩ ũtugi nĩ ũtiganĩte. Rĩu andũ aya a mũthemba ũyũ ũngĩ rĩ nĩ moĩ kwĩbanga. Nĩguo. Nĩ mahotaga gwĩkĩra mĩhaka. Na rĩrĩa andũ a Ngai tũgakorwo na mĩhaka ta ĩno ndingĩkĩra gwa Saimo. Akamenya ng'ania nĩyo ĩkũragana, ng'ania nĩyo nĩ wa mathĩna, ng'ania nĩ wa mĩrimũ. Reke tũkũrora haha kĩndũ kĩa mbere rĩ, thomera thĩinĩ wa Mathayo 12:26. Mathayo 12. Nĩũmĩonete? Pole. Mathayo 12:26 ĩkauga atĩrĩrĩ, na angĩkorwo Shaitani nĩagwete kũingata Shaitani rĩ, ũhauga atĩa? Thiĩ na mbere. Nĩ kwamũkana amũkanĩte we mwene, akehũra, naguo ũthamaki wake wagĩtũũra atĩa? Na niĩ rĩ, ingĩkorwo nyingataga ndaimono na hinya wa Belzebuli, kaĩ ariũ anyu marĩgĩcingataga na hinya wao? Nĩ ũndũ ũcio o nĩo magũtuĩka amũtuĩri cira. Ũyũ nĩ Jesu. Nĩguo. Tondũ thĩinĩ wa Jesu kĩrĩa gĩatũmĩte oke rĩ, arĩ kũingata ngoma, arĩ kũingata demons, arĩ kũingata agent, arĩ kũingata araika ya Saitani. Nĩ harĩa rĩtwa araruta wĩra na kĩrĩa. Na Sadukai makĩrora, makĩambĩrĩria kuga mũndũ ũyũ araruta wĩra na hinya wa Belzebuli. Ararutaga wĩra na ũhoro wa Belzebuli. Nĩ tũroka kwaria ũhoro wa Belzebuli. Tondũ yarĩ ngai ya Ekron. Nĩkĩo ndaiga atĩrĩ, nyamũ ici nĩ irĩ kitengo. Nĩguo. Nĩ irĩ mĩrutĩre yayo ya wĩra. Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo nyingataga ngoma rĩ, na rĩtwa na hinya wa Belzebuli rĩ, ka ũthamaki ũngĩ ũkĩrĩra ũthamaki ũrĩa ũngĩ. Saimo ngĩkĩhunjia haha nginya andũ mekuga Pastor Sam nĩ wa ngoma. Na njũkaga hau gaka ngakũma ngoma. Nĩ ma ũthamaki ndũkagĩrĩra ũrĩa ũngĩ, na ũngĩgakorwo ũgĩũkanĩrĩra, menya ti ũthamaki ũmwe. Ti ũthamaki ũmwe. Nĩ hinya mũno mũhunjia mawĩna Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ mũtũteithia oke haha ambĩrĩrie kũhũra hunjia arĩa angĩ. No nginya gĩko ũcio ti ũthamaki ũmwe. Saimo ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaria ũndũ ũmwe. Andũ arĩa mandĩkaga Bibilia, Matthew andĩkaga kũndũ tofauti na Luka, no othe mandĩkaga kĩndũ kĩmwe. Arabu Roho Mũtheru wa Ngai ti mũkabira. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũtũteithagia. Na angĩkorwo ithuĩ tũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, kĩrĩa Saimo ekwaragia, Ngai no anjĩkĩre thĩinĩ wakwa na twarie kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. No rĩu ithuĩ ũkoraga tũrahunjanio ũũ, Kuonania roho mutheru wa Ngai hau hatiri. Tondu roho mutheru wa Ngai ni atunyitithanitie. Kiugo kia Ngai kiugaga ngamenya muri akwa hindi ria mukendana. Niguo. Okay. No riu ukoraga ngamenya muri akwa hindi ria mukendana. Koguo wendani tu niguo tumaga tumenyeke turi a Ngai. Niguo. Seimo muthi pore tutina topic iyo. Kwi muhunjia utangĩenda kuona muhunjia uria ungi. Very true. Nima na nĩ wĩiru. Na ĩyo nĩ ngoma. Nĩ wĩiru rĩu nĩguo ũrehaga maũndũ macio mothe. Tutire uthamaki umwe. He mundu utangirora topic cia Pastor Sam. Niguo. Pastor Sam aragia maundu ma demons. Jesu nigetha kuingata ngoma. Niguo. Thoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61. Roho mutheru wa Ngai igũrũ rĩakwa nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe nĩgetha hunjagie athĩni ũhoro ũrĩa mwega na andũ arĩa mohetwo mohorwo. Koguo Kristo okire kuingata ngoma. Na ũrore topic ciothe cia Kristo okire nĩ ũndũ wa gũkũma ngoma. Tondũ nĩ amenyaga atĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩiyũrĩte mbara. Niguo. Wa mbere andĩka hau Saimo. Niguo. Demons ĩno tũreta agent rĩ kana araika aya a ngoma rĩ aya maharũrũkirio thĩ rĩ wa mbere rĩ nĩ gũkũgucĩrĩria. Oh. Gũkũiguithia magekĩra kĩũndũ. Saimo ũmũthĩ kwĩna andũ maraiguithĩka tu ndauma na kĩũndũ kĩu thiĩ njohi-inĩ thiĩ ũkome nako. Thiĩ ũkome nako. Gũgoka kĩũndũ ĩ nduma nakĩo. Ũkaigua ma niĩ ndĩraiguithĩka ũgũtharia. Kahĩtũka nĩ ũguo. Kahĩtũka. Ndĩraiguithĩka ũgũkoma na mũtumia wene. Tondũ maroho maya demons araika aya wĩra wa mbere kĩrĩa mekaga nĩ kũgucĩrĩria andũ kũrĩ maũndũ marĩa moru, nĩ kũiguithia andũ. Kĩigua ma ndĩraiguithĩka gwĩka kĩũndũ kĩna gĩtatharĩtie. Ta rĩu he hĩndĩ twarĩ handũ Pastor Sam mama ukona mundu magiuka undu kaigana ũũ ukona mundu wambũrĩtwo ku akarinja nginya ũkamaka ngĩrigwo Ngai ngĩmenya ĩno nĩ ndaimono ĩno nĩ ndaimono kĩũndũ kĩu gĩothe kĩauma kũ yamũiguithia ũguo yamũiguithia mũringe akĩrĩ iguithagia mũndũ ũraga mũndũ ũyũ ũraga mũndũ ũyũ we nĩguo gũgakĩrwo kĩrakũiguithia ũraga Saimo nĩguo ũraga mũndũ ũyũ wĩra wa mbere wa demons ĩno nĩ gũkũiguithia na andũ aingĩ ũmũthĩ ũkĩrĩa maraiguithĩka nĩguo mama ũngĩũria andũ na mandĩke haha maraiguithĩka maũndũ matarĩ mega nĩguo gũkĩrĩ mũndũ ũraiguithĩka thaa ici kũthũkia mũciĩ wa mũndũ ũngĩ nĩ demons ĩno ĩyo ĩkũiguithagia tu ĩno nĩguo thiĩ wĩke maũndũ moru thiĩ ũrume Saimo ũka social media andĩka tu ũru nĩguo ĩraiguithĩka ũũ. Koguo demon ĩno ĩno ĩbangĩirwo wĩra wa gũkũiguithia tu ndĩrĩ na wĩra ũngĩ nĩguo araika acio caitani makoragwo mabangĩirwo wĩra wa gũkũiguithia. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ kũharass. Okay. Gũkũhinyĩrĩria. Nĩ kũrĩ ndaimono igairwo wĩra wa kũhinyĩrĩria andũ. Kũhinyĩrĩria ndĩrĩ hau nĩ ũndũ ũngĩ. Mama ũgakora ũhinyĩrĩirio nĩ ruo, ũhinyĩrĩirio nĩ mathĩna, ũhinyĩrĩirio igagũthumbũra. Icio igairwo wĩra ũcio nĩguo. Okay. Wa gũthumbũra andũ tondũ ũmũthĩ nginya kwĩ andũ marathumbũka thaa ici ũguo tũraria nawe haha gũtirĩ kĩrĩa kĩramathumbũra. Kwĩ andũ mũndũ ũrakwĩra atĩ niĩ ma ndĩraigua ruo mwĩrĩ mũgima ona ndangĩhota gũtarĩria nĩ ha. Yani arehetwo demons rĩ imũreheire roho wa kĩagago. Koguo no nginya kĩndũ kĩa mbere ũtorie demons ici nĩgetha tũraria maũndũ maya nĩgetha ũhote kũrũa na demons ici. Ũmenye nĩ kũrĩ cia gũkũiguithia maũndũ moru. Wa kerĩ nĩ kũrĩ cia gũkũharass, gũkũhinyĩrĩria na gũgũthumbũra gũkũgia tu nĩguo itiendaga ũike maũndũ ma mũthemba ta ũcio yani kĩgio. Wa gatatũ rĩ nĩ torture. Okay. Demons ici igairwo wĩra wa gũteca andũ gũgũtocha nĩ torture torture gũkũherithia nĩ ũkatochwo yani ũkaherithio ye ũkaherithio ndũngĩkua nĩ ũkagerera ruo rũtahana. Na ndĩraria andũ ũmũthĩ kĩrĩa mareka demons kwenda demons thĩinĩ wa mĩtũrĩre ciao cia kũmatocha. Ũguo raiga ndũrakua mĩrimũ umaga mũrimũ ũyũ ũgathiĩ mũrimũ ũngĩ ũtũraga na maruo ndũmenyaga thĩinĩ wa mũtũrũ waku mũrango wa kumĩra kana wa kũingĩrĩra nĩyo tũreta tocha ũkaherithio ũgathĩnĩka Saimo. Nĩ kũrĩ demons ici ikoragwo igairwo wĩra agent icio hakikisha Saimo nĩ wamũtocha. Hakikisha Pastor Sam no amuhinyĩrĩrie biũ nĩ agiĩka biũ nĩguo. Koguo no nginya kĩndũ kĩa mbere akristo tũmenye nĩ kũrĩ demons ici kana araika a caitani agũtũma andũ agũtocha andũ. Koguo maũndũ marĩa ũrona ũkĩherithĩka rĩ ũrabatara kũmenya maũndũ maya matiumanĩte kũrĩ Ngai. Maũndũ maya rĩ maumanĩte na kwĩ caitani nĩguo. Kana kĩrĩa rĩ Ayubu rĩ Karä kä arekwo nä gå tochwo. Nä gå tochwo, ciana ciake igakua, ng'ombe ciake igakua, mĩrimũ, ruo, nä gå tochwo. Nä guo. Tondå nä kå rä demon irehaga gå tocha kwa andå. Ä nä guo. Na njĩraga andũ haha, wokĩra kĩroko rĩu no nginya wambĩrĩrie kũmenya ĩno nĩyo mĩbango ya caitani. Ĩ nĩguo. Rĩngĩ tokorwo mũthĩ agũtũmĩire araika gũkũiguithia ũru wakerĩ, agũtũmĩire araika agũkũharas, wa gatatũ agũgũtocha. No nginya ũrũe mbara ici. Ĩ nĩguo. Wa kana rĩ, nĩ kũringĩrĩrio. Okay. Nĩ compel. Oh, å karingä rä rio wä ke å ndå. Gũkũringĩrĩrio, gũkũ force. Nä guo. Ũrĩa tũkugaga haha. Nä guo. Thiĩ ũtharie, thiĩ ũiye, Nä guo. thiĩ ũrape. Imagine ta njĩra atĩrĩ haha, Saimo. Nä guo. Coke mũnjĩre, mũndũ nĩ mũgima, mũndũ ena hakiri. Nä guo. Oya kana ka mĩaka 2. Ta imagine. Athiĩ akoma nako, nĩ kĩ kĩu gĩatũma eke ũguo? Mwana wa mä aka ä rä cuari. Na kwĩna andũ marahĩtũka gũkũ, ona rĩngĩ atigĩte nginya mũtumia, nginya angĩ mekaga ũguo mena ciana. Nĩ kĩ kĩu gĩatũma eke ũguo? Nĩ demons ĩno ya gũkũringĩria, ya gũkũ force no nginya wĩke ũndũ mũna. Ona ti kaba å thiä å gå re. Rĩu ona tiga na maũndũ macio, no nginya nĩ kũgũra rĩ, no nĩ kũrĩ demons ici cikũringagĩra ona kũgũra kũu ũrenda kũgũra. Ndĩrangiuga atĩrĩrĩ, Aca, nĩguo ndĩiga. Handå ha gå gä thi na mwana Pastor Samuel. Ndũĩ wĩhia no wĩhia. Ii. Kwa Ngai nĩ gũtirĩ ihia inene kana inini. No rä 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 a kå gå ra ndå ngä kä ohwo nginya nä thirikari rä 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 ngä rä. Saimo, ũmũthĩ andũ aingĩ me njera rĩ, nĩ arĩa maringĩrĩirio gwĩka kĩũndũ. Ĩma. Na warĩkia mission ĩyo, tondũ nĩ demons rĩ, ũkambia kwĩrira. Nginya imwe thiä thiä nyite mbå ri. Ĩĩ, ĩgakũringĩrĩria, mama, ũtanyitĩte mbũri ndũngĩgĩa thayũ. Thiä wä ke masturbation. Thiĩ wĩke nĩ tũkũrora haha, nĩ ngũkuonia, tũtikinyĩte hau, nĩ tũgũthiĩ na mbere na topic ĩno, nĩ ngũkuonia nginya masturbation demons iria ona andũ arĩa mekaga masturbation nĩ kũbocwo mabocagwo nĩ demons, nginya andũ arĩa marutaga mahu. Na ndaiguire atĩrĩrĩ handũ hangĩ, Eh. o ahunjia makĩaria, hĩndĩ ĩrĩa ũraigua tondũ masturbation nĩ ta kĩroho gĩgũtindĩka gĩgũtindĩka gĩgatigĩrĩra nĩ weka ũndũ ũcio rĩ, atĩ kĩrĩa makoragwo mena bata nakĩo nĩ mbegũ icio ciaku. Tiga, nĩ ngũkuonia tũrĩ o topic-inĩ ĩno. Oh. Tiga kuonia, nĩ ngũkuonia. Ndiũrĩte. Ndũrĩte. Nĩ kũmenderia guoya nĩguo marĩa mareka Ĩho ũguo matige. Na topic ĩno no tũgathiĩ nayo na mbere, Nĩguo. tondũ ĩna maũndũ macio, nĩ tũkũra maũndũ macio mothe. Nĩkĩ kĩhanĩkaga hĩndĩ ĩrĩa weka masturbation? Nĩ mũrango ũrĩkũ ũhingũraga kuma hingo ĩyo? Nĩguo. Nĩkĩ gĩkũbocaga gwĩka ũguo? Nĩkĩo tũiga nĩ demons ĩno, nĩ araika acio. Twamba tũrora nĩ ũkũbocaga gwĩka kĩũndũ kĩu, Ĩ nĩguo. nĩgetha tũrore rĩrĩa weka maũndũ macio rĩ, kũhanĩkaga atĩa. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kũ-enslave-wo, nĩ gũtuo ngombo. Ũtuo ngombo. Saimo, ũmũthĩ andũ aingĩ maratũrora haha nĩ ngombo cia njohi. Nĩguo. Nĩ ngombo cia ũtharia, nĩ ngombo cia maũndũ matiganĩte. Wĩrona nĩ kawaida. No nĩ kũrĩ demon ĩrĩa ĩtigagĩrĩra nĩ yatua Kamau ngombo, Ĩ nĩguo. nĩ yatua Wanjirũ ngombo ya mũgũka, nĩ yatua Wanjirũ ngombo ya kwĩyendia. Nĩ mũtumia watiga mũthuri wake, auma gwake mũciĩ, athiage ekeyendagie. Na mũthuri gũtirĩ kĩndũ atarĩ, mũthuri ena indo, Nĩguo. Mũthuri ona nĩ mwega mũno. Nĩguo. Nĩ demons ĩno ya gũgũtua ngombo. Na ndĩraria kũrĩ andũ ũmũthĩ ũguo, Saimo, maremetwo nĩ aramenya ma nĩ ngombo ya ũndũ. Tondũ nĩ njuga ndarĩ ngombo ya njohi, atĩ gũtingĩtuka ũtanyuĩte. Wĩ ngombo. Nĩ tũkũrora handũ nginya addiction nĩ ngombo. Addiction nĩ ngoma, addiction nĩ pepo, addiction nĩ Very true. pepo. Nĩ ma addiction nĩ pepo. That is very Andũ arĩa true. maigaga atĩ niĩ ndĩna addiction, atĩ nĩ ndaremirwo nĩ gũtiga thigara, pepo. Kwanza rĩu ĩyo nĩ addiction yake ũrauga. Nĩ tũraiga namba 6 nĩyo ĩyo. Nĩ gũ cause addiction. Nĩguo. Saimo, ndũĩ nginya kwĩ andũ me addiction ya ũtharia. Ĩ very makorwo na appetite ĩ. Ĩni mekuo nginya ũkarigagwo mũndũ ũyũ nĩ kũrogwo kana nĩ kĩ. Ĩ, akaiga mama, niĩ pastor, niĩ ndihotaga gwĩka ũndũ niĩ itatharĩtie, nginya ndingĩrĩa, pastor, ndingĩnyua nginya tũmaĩ itatharĩtie. Nginya arĩrage. Niĩ nginya arĩrage, nĩ ndĩ addiction ĩyo. Nĩ ndaimono. Nĩ ndaimono. Na we mũndũ ũratũrorera haha, ma nĩ addiction na njohi, nginya andũ arĩa mainamaga, mainainaga ũguo. Mainainage Moko ũguo. ĩndũ niĩ ndainainaga. Ĩ nginya akeneo gacohi ũrona. Ĩ. Nginya nĩ kũrehwo, nĩ gũkundio arakundio. Niĩ nĩguo ndekagwo. Eh. Andũ arĩa manyuĩte kĩrabu gĩetagwo Kandara Bar nĩguo ndekagĩrwo. Andũ arĩa manyua njohi harĩa Gĩkomba nĩguo ndekagĩrwo. Niĩ kĩa mbere no nginya ingĩareheirwo nyitĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ kaunta-inĩ. Koguo ndamekaga cua he irabu iria nyuaga igĩrĩ ya mũndũ ũrĩa ũnjũĩ tondũ ndainainaga ũũ. We nĩ gũkua wakuaga we. Ndainainaga ũrĩa mũndũ wonaga akĩinaina. Addiction ũguo nĩguo ndĩraiga atĩ maita nyuĩte atĩ mwĩrĩ wakwa ndingĩruta wĩra. Nĩguo. We ndũĩ nginya kwĩ andũ marĩ addiction ya kũiya. Ĩĩ, ũkoraga ena roho mũru biũ biũ atĩ nginya nĩ kũrĩ andũ meka ũndũ kau ta he kanda ya na kũu gwitũ ĩyo kanda yakĩrĩ na roho yatwaragwo gwa cibũ nginya hihinyagwo ciĩga na nona yoka no ĩkũiya. Heni nĩ addiction, nĩ demons, nĩ kĩroho, nĩ kĩroho kĩa demons ici kĩa raikaya kĩa ma agent. Agent nĩo mamĩkaga ũguo. Nĩguo. Thiĩ ũtigĩrĩre mũndũ ũcio nĩ wamwĩkĩra addiction ya njohi. Nĩguo. Na ũkoraga addiction ici rĩ nĩcio icokaga kũraga andũ. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ kumanagia hau caitani rĩ agwĩkĩra mark na addiction ĩno nĩgetha ĩno mũico mũico rĩ nĩwe ĩgakũraga. Ndĩrarĩria andũ nginya ũmũthĩ mena addiction ya thigara kana mũgũka. Nĩguo. Ĩno niĩ cai kũngĩakinyia thaa thita itarĩ na mũgũka kaba thiĩ ngombe kana he andũ he tũmatawi twĩrĩ, Ĩĩ, he nĩguo. tũmatawi tũtatũ. Ĩĩ. Tondũ nĩ addiction no nĩ gĩpepo kĩratũma wĩke ũguo. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ defile. Okay. Defile nĩ kũnyitana kĩa hinya. Nĩguo. Ĩrĩa tũkugĩte haha demons, mũndũ ũyũ ndarĩ kĩndũ agĩte, mũndũ ũyũ nĩ gĩtonga, mũndũ wĩna mbeca na anyitaga airĩtu a wĩra kĩa hinya. Anyitaga nginya tũmwana. Anyitaga nginya tũmwana. Nĩ kũrĩ agent ũrĩa ũbangirwo wĩra ũcio ũyũ agayaga ũcio arũgamagĩrĩra ũguo. Nĩguo. Agateithia andũ kũnyitana kĩa hinya. Ũ make sure. Ũ make sure. Nĩ anyitana. Nĩ anyitana. Ũcio agĩirwo wĩra ũcio. Koguo mũndũ anyitĩte nginya mwana wake. Ũmũthĩ andũ aingĩ me njera rĩ, Saibũ rĩ, maratwĩrorera haha rĩ, nĩ kĩroho gĩkĩ, nĩ kĩ-agent gĩkĩ kĩahũthĩkire thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, gĩkĩmũnyitĩrĩre nĩgetha kĩmũtware tu njera. Tigĩrĩra ma nĩ wanyita ng'ania, tondũ maroho maya magũcukumaga thĩinĩ wa ũndũ ũcio, wahingia makehera, makambia gũtheka rĩu. Nawe ũkerira. Ũkerira. Saibũ nĩ ũroingata mũtumia, we ndũroingata. Ndaingata. Ĩĩ, ũkaingata mũtumia athiĩ. Ũkerira. Rĩrĩa oya tũindo twake wona marĩa athiĩ. Ĩĩ. Ũkerira ũkaringa ndĩmũrire atĩa. Kauma ndeka. Ndũkĩmũgĩire. Ĩĩ, ndũrĩ ndangĩcoka. Hingo Oh. kwanja ona matharau marĩa Kaba ũkũmũikĩte. ũmũthaithe biũ. Rĩngĩ ona nĩ nguo ũkũmũikĩirie nja. Ĩĩ. Rĩngĩ waririkana nginya ũrĩa ũmũrumire kũu mburotima. Ĩĩ. Ma ũkerira. Makaba ũmũturĩrie maru mwĩre pole coka mũndũ ũyũ. Ĩĩ, nake hingo kwanja wathiĩ kũmũturĩria. Ĩĩ, ndirenda ũhoro waku. Ingĩmũnyita kũgũrũ ũguo. Ndĩmwĩre tũthiĩ ũngururĩtie rĩu. Ndirenda ũhoro waku. Nĩkĩ demons gĩkĩ ndoiga atĩ nĩkĩo gĩtũmaga andũ madefile. Nĩguo. Andũ aingĩ mũno manyitanaga kĩa hinya. Andũ aingĩ manyitaga ng'ombe, andũ aingĩ manyitaga ngui, andũ aingĩ manyitaga indo icio cia thakame, andũ aingĩ marĩpaga ciana, raping ciothe nĩ kũrĩ kĩroho kĩrĩa gĩkũcũngagĩrĩria kana gĩkũringagĩrĩria gwĩka ũguo. Nĩguo. Na nĩ tũkũrora maũndũ marĩa mahanĩkaga Nĩguo. kumanagia na hau wa rape wa defile nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Nĩ roho ũrĩkũ ũkũingagĩra kumanagia na hau. Tondũ ũmenye demons ĩno nĩ yatigĩra rĩu nĩ waingĩra trap-inĩ yayo kumanagia na hau nĩkĩ gũgĩka. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ kũ attack mwĩrĩ waku. Okay. Oh, kujibaka. Kujibaka. Ĩni. Kwĩnyita kĩa hinya. Kwĩnyita kĩa hinya. Masturbation. Ĩĩ, nĩguo. Okay. Agent icio ikoragwo igairwo mawĩra macio. Tigĩrĩra Kamau Nĩ anyita kĩa hinya. nĩ anyita kĩa hinya. Tigĩrĩra Njoki nĩ anyita kĩa hinya. Tondũ ũguo tũraiga nĩ tũgũthiĩ na topic ĩno ĩgakũringĩrĩria nduma na kĩũndũ kĩu ona rĩngĩ ũthire gwĩthamba kana ũkaigua atĩ kĩroho kĩuma kĩrakũringĩrĩria ĩka ũndũ mũũru. Nĩguo. Mama ũtahingĩtie gĩtũmi kĩu ma ndũngĩiganĩra. Gĩkĩ nĩ kĩroho, nĩ agent, nĩ araika acio maharũrũkirio gũkũ thĩ. Ũyũ agairwo wĩra ũcio, ũcio nake agairwo wĩra ũcio. Nĩguo. Ũcio ũtigĩre andũ aya nĩ ma masturbate. Nĩ kwagĩa na masturbation. Nĩguo. Ũtigĩre mũndũ ũcio nĩ eka maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Koguo no nginya ũngĩmenya. Nĩguo. Na nĩgetha ũhote gũtoria mbara ciaku no nginya tũranie atĩrĩrĩ Saimo. Nĩ atĩa ũngĩhota gwĩka nĩgetha ũhote kuma moko-inĩ ma demons ici? Nĩguo. Tondũ hena njĩra ya Tondũ hena njĩra ya kuma maũndũ-inĩ maya rĩ, nĩ atĩa ũngĩhota gwĩka? Nĩguo. Kĩndũ kĩa mbere no nginya wambe ũmenye atĩrĩrĩ, Caitani itheraita rĩrĩa ahũthagĩra rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ guoya. Nĩguo. Okay. Na andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo kĩrĩa gĩtũmĩte mahinyĩrĩrĩke Saimo nĩ guoya. Nĩguo. Ũngĩambĩrĩria kũigua guoya nginya andũ arĩa maratwĩrorera haha nginya nyũmba yaku rĩu thaa ici ũrona na kũu thĩinĩ kwĩna mũndũ. Nĩguo. Urona riu na kuu uguo ugithie gukama wina guoya. Niguo. Uretigira gukua. Uretigira ndukaripwo. Niguo. Uretigira gutahwo. Maita maingi no nginya ungimenya ici ni sign cia kuonania atiriri kwina demons already ira attack thiini wa muturire waku. Ii niguo. Simon no nginya mwiroreri witu torie mbara cia guoya. Ii niguo. Mbara cia guoya. Ungiambirie kuigua ino ni ungitoria guoya. Ino ni mbara imwe ungikorwo toretie demons. Toguo turiga gwitigira gukua. Gwitigira andu. Ndui nginya kwi andu Simon ndangigerera andu-ini. Nginya kwi andu thaa ici uguo me nyumba. Angigua andu nginya na kuu nja ndangiuma. Niguo. Gwitigira kuhika. Guthii atia? Simon aretigirwo kuhika. Nginya andu maigara ndikahika ino ni demons. Nie ndikahika. Ndingĩgĩa ciana. Ni ndingĩgĩa ciana ino ni demons. Ni ngome gwikagira kiguoya kiu. Niguo. Koguo no nginya wambe umenye already we attack we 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 kiondo-ini. Undu ucio gwitigira kurwara. Okay. Gwitigira gwitigira imakania cio tuku. Niguo. Ni ona ni ikinyange na kuu majini ona ni moke na kuu. Ni ndingĩtigĩra. Niguo. Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugĩte ti roho wa guoya. Ithuĩ twaheirwo roho wa ũcamba. Koguo no nginya kĩndũ kĩa mbere nĩgetha ũtorie mbara ici no nginya wambe ũtorie roho wa guoya. Ĩĩ niguo. Niguo niguo. Watorie roho wa guoya nĩ watoria mbara icio. Thomera Timothy wa kerĩ. Second Timothy 1:7. Wa kerĩ 1:7. Ikauga atiriri. Amu rĩ, Ngai ndaigana gũtũhe roho wa gũtũma tũiguage guoya. Amu Ngai ndaigana gũtũhe roho wa gũtũma tũiguage guoya. No makĩria nĩ wa gũtwĩkĩra hinya. Ngoja ona tiga ũguo. Roho ũrĩa Ngai atũheire rĩ nĩ wa gũtwĩkĩra hinya. Niguo. Koguo hĩndĩ ciothe rĩ wakorwo na roho wa guoya rĩ ũcio ti Ngai. Very true. Roho ũrĩa twagĩrĩirwo nĩguo rĩ nĩ roho wa gũtwĩkĩra hinya. Na nĩkĩo njugaga nginya ahunjia ndũmĩrĩri ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũruta na kũheana nĩ ndũmĩrĩri cia gwĩkĩra bũrũri hinya, nĩ ndũmĩrĩri cia gwĩkĩra kanitha hinya, nĩ ndũmĩrĩri cia gwĩkĩra family hinya, no ti ndũmĩrĩri cia guoya. Ndũmĩrĩri ciothe cia guoya ciothe nĩ cia Caitani. Ehe. Nĩguo. Koguo no nginya wambe ũtorie kĩ? Roho wa guoya. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩguo. No nginya ũmenye atĩrĩrĩ, tũingĩre haha nĩ kũrĩ demons ya roho wa gĩkuũ. Okay. Ũcio ũkoragwo ũgairwo wĩra tu. Wa gĩkuũ. Wa gĩkuũ. Na Simoni hĩndĩ Ngai atĩkĩrire thĩinĩ wa kĩroho nyone gĩkuũ. Gĩkuũ nĩ mũtumumu. Gĩkuũ nĩ kĩmũndũ kĩnene mũno gĩtirĩ maitho. Nĩ kĩroho. Na nĩ nginya gĩkuũ nĩ mũndũ. Gĩkuũ nĩ mũndũ. Okay. Tondũ kĩo kĩa Ngai kiugĩte na yothe ya mũico na nĩyo gĩkuũ nĩ akanyitwo na ahingĩrwo. Nĩguo. No nginya family itorie roho wa gĩkuũ. Nĩguo. Simon kiugo kĩa Ngai kiugĩte o ta ũrĩa ngano ĩgethagwo hĩndĩ ĩyo yakinya. Ũguo no taguo mũndũ ũrĩa mũthingu agakua hĩndĩ yake yakinya. Enda. Nĩguo. Tondũ niĩ ndigakua. Tondũ na Njenga ndagakua. Ona rĩu we ndũgakua. Nĩguo. Ithuĩ tũgũtũra. Nĩguo. Nginya tene na tene. Tondũ ithuĩ already maroho maitũ maumĩte kwĩ Ngai. Nĩguo. Na na rĩrĩa tũkauma gũkũ thĩ na tũtirauma. Tondũ na thaa ici karumbeta kangĩhuhwo. Nĩ kũrĩ andũ makagarũrwo tu mĩĩrĩ yao mambate. Ĩĩ nĩ ma. No ndĩaria atĩrĩrĩ Simon nĩ thĩinĩ wa family kwĩ family ioparĩtaga na roho wa gĩkuũ. Very true. Ũkoraga mũndũ ũcio mathika mwaka rĩ nĩ mathikaga andũ erĩ kana magathika mũndũ ũmwe. Nĩguo. He family ya gwitũ yakuĩtwo nginya andũ makamaka. Ũngĩiguire nĩ gũkua hingo gũtakorwo na thimũ. Gĩkarĩ kwa mbarĩ ĩrĩa moĩkaine tu na gĩkuũ. Ĩĩ nĩguo. Yani o kaũndũ gothe goka rĩ kararehe gĩkuũ. Nĩguo. No nginya ũmenye atĩrĩrĩ Simon ũrĩa ũngĩhota kũ deal Nĩguo. na roho wa gĩkuũ. Ta rĩu nĩ ta ikuũ ta ici. Nĩcio itũmaga andũ meite. Okay. Ũgakora kĩũndũ kĩa mwĩra thiĩ wĩyũrage thiĩ wĩyũrage. Nĩ kũrĩ family thaa ici tũraria haha tata wa Sekeri nĩ kwĩite itire. Tata Njambi rĩ akĩnyua ndawa ya ngũha. Tata Muthoni rĩ onake rĩ aranyitirwo anyuĩte ndawa ya kahũa. Ona nĩ kũhonokio arahonokirio. Eikirie kuma ngakũ. Eikirie rũĩ. Eikirie rũĩ. Nĩ kũrĩ demon ta ici. Na ikĩo twenda twarie haha. Ũno ti kawaida. Demon ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ ĩrĩa ĩrehaga abortion. Okay. Na andũ aingĩ mũno maratũrorera haha nĩ andũ arĩa Simon Ngai angĩmahumbũria haha kĩrĩa. Nĩ arĩa mekĩte abortion. Ũkaigua kĩũndũ mandũrenda kũrera mwana ũcio. Tondũ demons rĩ ĩrenda kumanagia na hau rĩ ũhũrage mwana ũcio. Na kumanagia na hau rĩ woraga mwana ũcio nĩ waingĩria roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa family yanyu. Wa kerĩ nĩ wathondeka kĩgongona gĩa gĩkuũ. Na tũigire demons irũgamaga thĩinĩ wa covenant. Maroho marũgamaga thĩinĩ wa kĩgongona kĩao kana kĩrĩkanĩro-inĩ kĩao. Nĩguo. Koguo nĩgetha Saitani ahote ku attack Nairobi rĩ no nginya arehe accident. Oh. Nĩgetha rĩu ahote gũcamburia Nairobi. Ũmũthĩ nĩ andũ igana marehete makĩte kĩgongona kĩa abortion thĩinĩ wa family ciao. Nĩ kĩ mũno. Tondũ gĩkĩ gĩkuũ no gĩkuũ wa kwĩita na mwana wa kũrutwo othe nĩ gũkua makuĩte. Ĩĩ nĩguo. Tondũ gũtirĩ gĩkuũ kĩa mwana na gĩkuũ kĩa mũndũ mũgima. Roho nĩ roho. Nĩguo. Kĩrĩa twĩkaga mwĩrĩ nĩguo mũnene ũthikagwo wĩ mũnene no mwĩrĩ wa mwana mwana bado no mũndũ tondũ nĩ roho. Koguo nĩ kũrĩ demons ĩmĩkaga cua ĩyo ĩhetwo wĩra ũcio mũndũ ũcio andũ acio nĩ ekũruta mahu. Na ngwĩciria okũhe maũndũ Ngai eroragĩra e matu-inĩ. Simon reke njuge ũguo he mũndũ mũrata wakwa okĩte kanitha-inĩ o tũkĩhunjia anjĩrire niĩ pastor moko maya mahu marĩa ndutĩte ciana iria njũragĩte nĩ nyingĩ. Na kĩnjĩre mũndũ ũheagwo mũcara mũnene mũno kũringana na wĩra ũrĩa arutaga no ndarĩ kĩndũ. Ndarĩ ona kĩ. Itimũteithagia. Ona nĩ ona hĩ karĩ rĩ ĩti ũmũthĩ ĩno message haha. Na rĩu tiga ũguo ũyũ anjĩrire atĩrĩrĩ nona na mũngĩoyana nake wĩna kĩndũ ũharaga hau hau. Ĩni. Nake nginya ũyũ rĩu roho ũrĩa naguo rĩ no wa lesbianism. Ĩno message ĩno nĩ ũmũthĩ. Ĩ ngwendaga gwĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde. Ĩ rĩu kanjĩra kumanagia na hau rĩ nĩ kĩeka nĩ mawĩra ma moko make athũkia tondũ kwĩ demons iria ringagĩrĩria andũ wethiĩ ũrute nda. Ũguo ũyũ nĩ ndaimono. Nĩ ndaimono. Ta thiĩ ũkarora nginya itũũra-inĩ he hĩndĩ ũiguaga andũ wonaga andũ meke atĩ nĩ maruta nda hamwe. Na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ mũndũ wothe wa kũruta nda ndũbatara gũtinda ũkĩrwo mũndũ nĩ ararutire nda. Na ararutire menyika na ndagĩtarĩ. Akoragwo yandĩkĩte. Akoragwo yandĩkĩte. Na mũndũ andũ aingĩ ũmũthĩ marathĩnĩka nĩ rejection. Rejection nyingĩ ciumĩte kũruta nda. Angĩkorwo wĩ hau wanaruta nda na ndũrĩ wathũkangĩrio roho wa rejection ndũrĩ wanderibwo kumanagia na hau ona ũngĩhika mĩciĩ ĩtano. Na atumia arĩa mũratũrorera harĩa mwanaruta nda no ti haha arĩa magĩtũrorera matarĩ ahonoku ũngĩruta nda ona ndũikaraga mĩeri mĩingĩ ũtagĩte ĩngĩ. We ye nĩgetha Ngai agũconorithie. Kwĩ demons iria itigagĩrĩra itũũra rĩrĩ nĩrĩarutwo nda. Nĩguo. Nĩgetha kumanagia na hau cione kũndũ gwa kũrũgama. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ kũgwa kĩbaba. Okay. Mĩrimũ ya kĩbaba. Maita maingĩ andũ arĩa magũaga kĩbaba harĩ 10 andũ 9 nĩ arĩa mahũthĩkaga. Nĩ demons. Okay. Mahũthĩkaga nĩ demons. Yani Saitani amekaga cua andũ aya nĩ amaroria mĩrimũ ya kĩbaba. Mũrimũ wa kĩbaba ti mũrimũ. Okay. Nĩ ngoma. Nĩgetha ngoma cihote ku attack family ĩyo rĩ cimĩkaga cua thĩinĩ wa family rĩngĩ nĩ kwagĩa mũndũ wĩna mũrimũ wa kĩbaba. Nĩguo. Nĩgetha kumanagia na hau rĩ ciambĩrĩrie kũmũhũthĩra kũhinyĩrĩria family ĩyo. Nĩguo. Ona itũũra iratakaga mũndũ ta ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ tũgege. Okay. Ciana iria tugaga cina wathe wa meciria. Okay. Kona mũndũ ũcio ena kaũndũ kawathe mũndũ ũcio ena ndĩrenda ndienda kumbũra haha yani kuga ũguo no ngwĩcia mũrori witũ nĩ ara understand. Ĩ nĩguo. Nĩ demons. Nĩ demons nĩcio irehaga kũhinyĩrĩrĩka kũu gwa ciana icio. Okay. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ kwonja. Okay. Ona andũ arĩa monaga accident ũcio ti mũbango wa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Wonje nyingĩ mĩrimũ mĩingĩ ya kwonja ĩrehagwo nĩ maroho. Nĩguo. Ĩrehagwo nĩ agent aya, ĩrehagwo nĩ demons. Koguo angĩkorwo he kĩndũ tũgwĩka tondũ tũgathiĩ na mbere na topic ĩno rĩ, Nĩguo. Caimo maũndũ maya twaria haha rĩ, no nginya wĩtigithũkane namo, no nginya ũmahoere, no nginya ũmakanje. Nĩguo. Ta thomera thĩinĩ wa rĩrĩ, thĩinĩ wa Johana 10:10. Jo? Johana 10:10. John 10:10. John 10:10. Injiri ya Johana itiga. Oya. Ĩrauga atĩrĩrĩ, mũici okaga tu nĩgetha aiye na orage na anange, niĩ njũkĩte nĩguo magĩe na muoyo na magĩe naguo kũna. Mũici nũ? Nĩ caitani. Okaga nĩgetha kĩ? Aiye, Aiye. orage na anange. Orage na anange. Caimo ũmũthĩ nĩ andũ igana manangĩtwo. Nĩ aingĩ. Nĩ wonje. Nĩ andũ igana manangirwo mĩtũrĩre yao, nĩ andũ igana monohĩtwo. Caimo andũ mangĩekire maũndũ, andũ mangĩathire kũndũ kũnene, ũgĩkora kumanagia na hau nĩ matinio magũrũ. Nĩguo. Andũ mangĩateithirie bamĩrĩ yao kumanagia na hau rĩ, ũgĩkora mathomo mao nĩ monũhwo. Ndĩrarĩria andũ ũmũthĩ monohĩtwo nĩ njohi. Ũcio nĩ mũici. Nĩ demons cia maire. Ũmũthĩ kwĩ andũ monohĩtwo, andũ athomu mũno, andũ me kĩrabu. Mũndũ ũgeragia kũinũka gwake, mũndũ warĩ mũthomu, mũndũ ũngĩekire kaũndũ akĩũnũhĩrwo mahinda make. Nĩguo. Kahinda karĩa angĩandĩkirwo wĩra gagĩthira, tondũ mũici okaga nĩgetha aiye na onũhe. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana maratwĩrorera, destiny ciao nĩ njũrage. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana maratwĩrorera, ciana ciao nĩ njũrage nĩ njohi, nĩ njũrage nĩ mũgũka. Nĩ ngũkuonia haha nĩ kũrĩ nginya maroho marĩa makũringagĩria kũ bet. Ĩĩ nĩguo. Tondũ no maroho. Tondũ mũici okaga nĩgetha aiye orage na onũhe. No Kristo oiga atĩ niĩ njũkĩte nĩgetha mũgĩe na muoyo. Kuonania atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ citũ rĩ, kwagĩrĩirwo nĩ kuoneka muoyo. Gũtikwagĩrĩirwo nĩ kuoneka irimũ, gũtikwagĩrĩirwo nĩ kuoneka cionje, tondũ kwonja ti muoyo. Kwonja nĩ kũnũhwo. Nĩguo. Gũtikwagĩrĩirwo nĩ kuoneka andũ maragwa kĩbaba, tondũ kũgwa kĩbaba ti muoyo. Nĩguo. Kũgwa kĩbaba nĩ kũnũhwo. Nĩguo. Tondũ mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ angĩarutire wĩra, mũndũ ũcio nĩ angĩandĩke gũkingitara gũkĩga tũgege tũrĩa tũihũrĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ, andũ matendaga kũruta wĩra. Nĩ athomu, kĩmũndũ gĩtũraga na thimũ ya touch na kũu. Gĩkĩraga mathĩ nisaidie na 10 ninunue bundles. Ndakwĩra ni hotspot. Ni hotspot. Mathĩ nisaidie. Ona kũrĩ athuri tũgege. Mũthuri ũcio ndarutaga wĩra, okagĩra kĩroko. Nĩ kĩana kĩnene, agekĩra mũbuto na agekĩra tari. Gĩgathiĩ harĩa nyũmba gĩtinde hau. Gĩgathiĩ harĩa nyũmba na remote. Gĩgatũra hau. Nĩ demons imũtuaga ũguo, nĩ kũnũhwo. Mũndũ ũngĩteithia bamĩrĩ yake, mũndũ ũngĩmũthomithia. Caimo thaa ici ũngĩrega kũruta wĩra wĩna hinya rĩ, na mũrori witũ haha rĩ, ũkaruta rĩ. Ũkaruta rĩ. Thaa ici ũngĩaga gũthũkũma rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhete hinya ũyũ rĩ, gũkĩrĩ matukũ ma ũru magoka, ndũkahota gũthũkũma. No mũndũ ũcio rĩ, aikaraga ũguo, nĩ mũthuri. Ona kĩrĩ mũndũ ũratũrora na nĩ mũthuri nĩ kũigua igĩtwo. Nena mĩaka 50. Nena mĩaka 50, atigie mĩaka ĩngĩ 10 ya kũruta wĩra, ũgathiĩ kũ? Nĩguo. Andũ acio nĩ ũiguaga maikagĩrwo ũguo tũratathi, na nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. No matangĩmenya nĩ demons. Nĩguo. Nĩ magĩrĩirwo nĩ kũingatwo. Nĩ magĩrĩirwo nĩ kũingatwo. Tondũ ũngĩikara na mũndũ ta ũcio wake nyũmba, ona atumia mũtikĩrĩ ageria. Nĩguo. Ta imagine, ũramũhe irio. Ũramũhe irio. Ndĩrenda kũria maũndũ maya rĩ, nĩgetha mũndũ ũcio eyone. Simoni ndakiraga ũguo ngarĩra maithori. Ngona atĩrĩ, niĩ ũũ tiguo ndombĩtwo njikarage. Nĩguo. Ndiombĩtwo niĩ ndĩithagio, ndiombĩtwo niĩ heagwo irio nĩ mũtumia, ndiombĩtwo mũtumia athiage kĩbarũa gũtinda agĩkuĩra andũ arĩa angĩ thumu, akangora niĩ njikarĩte atĩ nyũmba. Tondũ ũguo nĩguo ndatũraga, mũtumia wakwa nĩ mũira ũguo. Niĩ anathiĩ kĩbarũa akahe irio, mũtumia wakwa anathiĩ kĩbarũa akanengera mbeca njoke Nairobi, ciothe ngathaka kanyonde. Cigathira. Ngathiĩ gambling. Nginya ngamũroragĩra, ngamũiguagĩra tha. No nĩ ndĩrenda kuma maũndũ-inĩ maya, No tondu kwina demon ĩrĩa yanyingĩria kũingĩra maũndũ-inĩ macio ndingĩhota kuma. Saimo ndĩrarĩria andũ me njera ma nĩ maraigua ma nĩohe mĩtũrĩre yao nĩ mĩohe ũguo tiguo mangĩenda gũikara no matirĩ na hinya wa kuma njera. Ndoka na kiugo kĩa Ngai haha, Ngai ũcio wandutire thĩinĩ wa njera-inĩ ĩyo, ndoka gũkũruta njera-inĩ ĩyo. Timo Saimo ũngĩũria mwana twĩ ciana tũragio ũkĩenda gũthoma ũtuĩke kĩ? Angĩ makaiga ndagĩtarĩ, niguo, aingĩ makaiga mwarimũ tondũ nĩ kũringana na mwĩcirĩrie wao na muonere wao gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ monete kĩnene tiga mwarimũ. No gũtirĩ rĩngĩ mũndũ oigaga ngenda gũthoma nduĩke ta baba. Niguo. Ĩĩ nĩ ma. Ngenda gũtuĩka gũthoma nduĩke mami. Baba wanyu acinaga makara. Mami nake nĩ housewife. Ta njĩra atĩrĩrĩ Saimo, yani ndĩrenda kuga atĩrĩ, mamu wanyu nĩ ahinyĩrĩirio, mamu wanyu e njera, cũcũ wanyu agĩikio njera, onawe wĩ njera-inĩ ĩyo. Na handũ ho menye wĩ njera-inĩ ĩyo ũrĩa ũngĩhota kuma thĩinĩ wa njera ĩyo ũhote gũteithia andũ arĩa angĩ. Niĩ njugaga niĩ nĩ niĩ Ngai amũrĩte thĩinĩ wa family itũ nĩgetha ngaruta family itũ thĩinĩ wa njera. Mwĩroreri witũ we nĩwe, Saimo we nĩwe, Ngai amũrĩte thĩinĩ wa family yanyu nĩgetha ũkaruta family yanyu thĩinĩ wa njera fulani. Nĩguo. Tondũ nĩ kũrĩ demon irehaga maũndũ maya. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩguo, demon ici rĩ nĩ irehaga macakaya. Okay. Nĩ kũrĩ kĩeha. Saimo ũmũthĩ kwĩ family nginya ũmũthĩ ũguo ma nĩ ũhikanĩtie na mũtumia waku no mwĩna wiki ng'ima mũtarĩ mworanio wĩ mwega. Ĩĩ nĩguo. Yani family ĩhana tu macakaya. Mwĩhikanirie nĩ wendo nginya ciana cianyu imũroraga maitho ũguo ikamenya ũmũthĩ ndingĩarĩria bradi, ũmũthĩ ndingĩarĩria mami tondũ family yao ĩhana macakaya. Nginya ciana mama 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 ciguaga irauma macukuru ithiĩ family-inĩ ĩyo. Nĩguo. Ikona ta ingĩrara thukuru nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ demons yarehi, nĩ kũrĩ maroho marehire macakaya thĩinĩ wa family. Nĩguo. Ta imagine Ngai, mũbango wa Ngai endaga Saimo tũhikanie nĩgetha tũkenerere mũtũrĩre, ihiko citũ igĩe na thayũ, ciana citũ ikenerere ciĩrirĩrie kũhika. No ũmũthĩ nginya andũ aingĩ tũrarĩria haha, nĩguo, ciana cia andũ aingĩ ciuga itikahika. Ĩĩ nĩguo. Nĩ kuona ũrĩa mamu wao araikara, kuona maũndũ marĩa, nĩ kuona baba ũrĩa arekwo, magetha kĩhiko kĩu makaga tondũ nĩ kũrĩ maroho marehire macakaya thĩinĩ wa family. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩeha. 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 Nĩguo. Saimo ndiũĩ kwĩ andũ mataikaraga thikũ igĩrĩ mataiguĩte kaũndũ ga kĩeha. Ona mona thimũ makamaka. Akĩona thimũ ĩyo kwanja ya kwao gĩcagi nĩ amenyire nĩ aihũrĩire kĩeha. Nĩguo. Mũndũ ũcio nginya e wĩra-inĩ kũrĩa arutaga wĩra nginya ma aratwĩrorera kĩeha kĩihũrĩte ngoro. Either igue kĩeha gĩa ciana, kĩeha kĩa mũthuri, kĩeha gĩa kwao, no hĩndĩ ciothe ndarĩ ikara na gĩkeno. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana tũrarĩria matarĩ na gĩkeno. Imagine angĩkorwo he kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩa nakĩo Saimo na mũrori witũ nĩ thayũ. Jesu aigire atĩrĩrĩ, ndamũtigĩra thayũ ũrĩa ũtangĩtarĩrĩka na ciugo. Yani Jesu endaga tũtũre na thayũ tondũ thayũ nĩrĩo igai rĩa andũ a Ngai. Ĩĩ nĩguo. Na hĩndĩ ciothe maroho maingĩra, agent ya maingĩra, marehaga kĩeha thĩinĩ wa family. Marehaga, maheragia gĩkeno. Wona mũtumia waku ũkona tarĩ gũcenjanio nginya ciana ndũngĩendaga gũkuhĩrĩrie. Na kũu hana nyũkwa. Tiga kũu hana nyũkwa. Yani gũtirĩ kĩndũ tangĩ tondũ Caitani nĩ arehire. Saimo nĩ njugaga he kĩro kwĩ andũ he kĩroho twathiĩ nyũmba rĩ, na nĩkĩo njugaga nyũmba citũ twagĩrĩirwo nĩ gũikara tũcianoitaga. Tondũ twathiĩ mawĩra-inĩ rĩ, he maroho matigagwo kũu. Nĩguo. Makĩangara. Ũyũ ũmũthĩ no marĩhĩtanĩria cindano. Ngũmĩka cua ndanaheo kĩndũ gĩa gwĩthamba. Nĩguo. Ngũmĩka cua ndanageithio. Nawe ũkĩingĩra harĩa. Ma ũkĩingĩra harĩa. Gĩgoka gĩkwatakĩte kĩroho. Gĩkakwata. Kwanza ũingĩraga wĩ mũrakaru. Ũkĩingĩra wĩ mũrakaru nĩ maroho marĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kũrĩ demons iria irehaga roho wa ũtharia. Ĩĩ nĩguo. Mathaa maitũ nĩ mega kana tũgathiĩ na topic ĩno ya roho wa ũtharia. Ngwĩciria no tũthiĩ nayo na mbere rĩu kuma hau hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Andũ mabe mathagumie na mathikĩrĩrie ũcio twaria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtharia rĩ, nĩ kũrĩ demons irehaga roho wa ũtharia. Ũtharia nĩ roho. Ũtharia. Nĩ roho. Nĩguo. Thomera tu ĩno nĩgetha tũmatigire nayo mathagumie tũgathiĩ na mbere. Ĩrĩkũ? Hosea 5:4. Hosea 5:4. Nya. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Ciĩko ciao rĩ itingĩreka magarũrũkĩre Ngai wao. Tondũ thuti cia kwĩrirĩria ũmaraya ĩ thĩinĩ wao na matiũĩ Jehova. I thĩinĩ wao na matiũĩ Jehova. Thomera ĩno. Ciĩko ciao itingĩmetĩkĩria gũcokerera Ngai wao. Roho wa ũmaraya rĩ ngoro-inĩ, roho wa ũmaraya ũrĩ ngoro-inĩ ciao nao makaga kũmenya Jehova. Ũmaraya nĩ kĩ? Ũmaraya nĩ roho. Nĩ roho. Ũmaraya nĩ roho. Na ũkoragwo kũ? Ngoro-inĩ. Sehemu nĩ tũrũke twarie maũndũ matandatũ marĩa mangĩhota gũgũteithia roho ũtharia ũkweherere. Ĩ nĩguo. Tondũ ũtharia nĩ roho. Nĩguo. Na akũhe kĩndũ caitani ahũraga andũ nakĩo na kĩninaga andũ aingĩ mũno nĩ roho ũtharia. Nĩguo. Okay. Caimo andũ aingĩ mũno makuĩte. Famĩlĩ nyingĩ ithirĩte, ciana ciagĩte gũthoma. Andũ mathĩnire nĩ roho wa ũtharia. Nĩguo. Ũninaga andũ mena hinya, ũninaga andũ atongu, weheragia ũtonga thĩinĩ wa mũciĩ na ũkarehe ũthĩni. Tondũ ũtharia nĩ roho. Nĩguo. Reke tu njuge, reke ndarĩrie maũndũ maya no kuoya na ndagĩka. Nĩguo. Roho wa ũmaraya tondũ ũkoragwo ngoro-inĩ ciao. Nĩguo. Na thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũiga Ngai. Koguo hĩndĩ ciothe twakorwo tũtarĩ na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩingĩra thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Nĩguo. Saimo ndikana roho wa ũtharia rĩ, roho wa ũmaraya rĩ, nĩ tũrĩa tũkugĩte haha nĩ kĩndũ gĩkũnyitaga. Nĩguo. Wĩna mũtumia nginya wona andũ nginya mena atumia atano. Na rĩo na kĩroho kĩu. No mũndũ ũcio nĩ aingagĩra tũnyũmba twa gendi. Tondũ roho ndũninaga ng'aragu kana ndũninaga nyota. Nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩgũtindĩkagĩrĩria gwĩka maũndũ macio. Nĩguo. Wa mbere nĩ kĩroho kĩrĩa gĩkoragwo mbere yaku gĩgũtindĩkagĩrĩria na nĩ kĩrehaga kuona pornography. Wĩna mũtumia no ũtindaga kana wĩna mũthuri no ũtindaga. Wĩ thimũ-inĩ. Wĩna mũtumia. Imagine pornography ĩrehaga roho wa ũmaraya. Ona he pornography. Mũndũ ndĩrekĩte interview haha aranjĩra gathimũ-inĩ ga cũcũ wao gatiagaga video cia porno cia kĩrĩa cia waganu. Nĩ mwaganu cũcũ wao. Nĩ roho ti kwenda gwake, nĩ roho wa ũmaraya. Nĩ mwaganu. Nĩguo nĩguo. Waganu rĩ na ũmaraya ndũrĩ mĩaka. Nĩguo. Okay. Ndũrĩ mĩaka. Caitani ndaroraga mĩaka tondũ nĩ kĩroho. Nginya cũcũ wa mĩaka igana no ekwagana. Mũthuri wa mĩaka igana no ekũhũra ũmaraya. Tondũ roho wa ũmaraya ndũrĩ mĩaka. Pornography nĩ ĩrehaga roho wa ũtharia. Andũ arĩa mwendete kuona pornography mũno, kĩrĩa mwamũkagĩra nĩ roho wa ũtharia. Imagine roho wa ũtharia kana roho wa ũmaraya ũkoragwo maitho-inĩ. Kĩrĩa wonaga Nĩguo. Nĩkĩo gĩkũgucagĩrĩria. Koguo wona pornography ũguo kumanagia na hau, kĩrĩa wa attract nĩ roho wa ũtharia, nĩ wa kũingĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũcoga. Macoga, lesbians, gays. Okay. Nĩ kũrĩ kĩroho kĩrĩa gĩkũtindĩkagĩrĩria gwĩka ũguo. Ũkaigua ũrenda atumia arĩa angĩ, ũrenda athuri arĩa angĩ. Nĩguo. Nĩ kĩroho kĩa demons, nĩ kĩ demons gĩgũtindĩkagĩrĩria gwĩka ũguo. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ na nĩguo wa mũico, nĩ tũgathiĩ na topic ĩno, nĩ kuonaga kĩroto-inĩ ũgĩkomwo nawe. Nĩguo. Andũ arĩa marotaga ũkona ũrakomwo nawe nĩ mũndũ ũtoĩ, ũrakoma na mũndũ ũtoĩ, kĩrĩa gĩkũingĩraga kumanagia na ndagĩka ĩyo nĩ roho wa ũmaraya. Koguo andũ aingĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩkuo marutaga roho wa ũmaraya. Nĩguo. Okay. Koguo no nginya wambe ũtorie thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na angĩkorwo wanaruta maũndũ maya ũkonaga ũgĩkomwo nawe, kana mũthuri waku wĩ mũthuri ũgakora ũrakoma nginya na andũ arĩa angĩ kumanagia na hau thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Akorwo wĩ mũthuri ũrakoma na mũthuri ũngĩ, ta mũndũ ũrĩa ndakwĩria atĩ arota akomete na guka wao. Mwanake wa mĩaka 26 akomete na guka wao. Kumanagia na hau kĩrĩa kĩamũingĩra hau roho wa gay, roho wa lesbian kumanagia na hau nĩguo wamũingĩra. Wa nĩ haritũ ũrota gũkoma na guka wanyu marĩ no kona nginya nĩ eka maũndũ macio na nĩ arĩkia nĩkĩ? No nginya kĩndũ kĩa mbere ũtorie kĩrĩa rĩ gũkoma tũmĩtaga kĩrĩa roho wa hũra ũmwe rĩ twamũkagĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Wa kerĩ Simon, no nginya mwĩroreri witũ haha ũtorie roho wa tũmĩtaga wa husband wife kana wa spiritual spiritual husband na spiritual wife thĩinĩ wa thĩ ya kĩroto, tondũ nĩcio irehaga maũndũ maya. No nginya ũcitorie kumanagia na hau. Irehaga ũtharia, irehaga ũmaraya, irehaga maũndũ macio. Koguo ũngĩona maũndũ macio magĩũka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, hena kĩndũ caitani arenda kũingĩria thĩinĩ waku. Na maita maingĩ ihiko nyingĩ ithirĩire thĩinĩ wa kĩroto. Nĩguo ĩyo ĩngĩ nĩ tũgacũthĩrĩria rĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, andũ nĩ tũgacũthĩrĩria bondage, utumwa, ngombo, ũkombo. Roho wa ũkombo kwanza ũcio nĩ mũru mũno. Nĩ tũkamĩcũthĩrĩria nĩguo Ngai enda Friday. Nĩguo. Amen, amen. Wa maũndũ macio nĩ very deep. Hĩ mbara nĩ nyingĩ mũndũ arabatara kũrora ta njĩra rĩu ũngĩkorwo atĩ wĩikĩirio maroho mau mothe ma Simon, ũmũthĩ andũ aingĩ maratũrorera haha rĩ nĩ andũ arĩa marotaga mena atumia thĩinĩ wa kĩroho magĩkoma. Andũ aingĩ makarota mena athuri, no but ũkoraga kwĩ mũthuri ũkaga nĩ ũkomagwo nawe thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na family nyingĩ cihũrĩte roho wa ũtharia nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Na ikĩo ndaiga no nginya twarahũke na nĩgetha tũrũe mbara cia maũndũ maya, na nĩgetha family citũ irũgame, na nĩgetha hiko citũ irũgame. Angĩkorwo caitani agayaga mawĩra ta maya akamĩka cua ũcio nĩ ndarota nĩ ndamũrehera gĩtumia ũtukũ akome nakĩo nĩgetha kĩhiko gĩake gĩthire. Nĩguo ta gĩũtuĩrie mwĩrori witũ haha kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũrota maũndũ maya nĩguo wambĩrĩirie maũndũ macio ma waganu. Nĩguo. Thank you Pastor Sam nĩguo watũtwarithia na nĩ tũgũthiĩ na mbere na topic ĩyo o wiki ĩno Ngai enda. Na rĩu ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau. Pastor Sam nĩ ngwenda tũrĩkĩrĩrie ũheane namba ya thimũ wĩre mwĩroreri harĩa angĩgũkuona, harĩa angĩgũkora, na ũmaririkanie ũhoro wa Saturday. Nĩguo nĩ tũkarora ũhoro wa kombo wake, nĩ tũkarora ũhoro wa mĩrimũ. Nĩguo mĩrimũ ya cancer, mĩrimũ ya cukari kũrĩa yumaga. Nĩguo na andũ marwaraga mĩrimũ ya cukari atĩa. Nĩguo no tũrĩa tugire ha mũrimũ wa cukari ti mũrimũ, mũrimũ wa cancer ti mũrimũ, mũrimũ wa kĩbaba ti mũrimũ. Andũ magũaga atĩa na nĩ demons irĩkũ irehaga mĩrimũ ĩno na irehaga rĩ. Koguo namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Njokera rĩngĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Hunjagia na kanitha wa CCI nĩguo Christian Church International, umĩte Kangundo Road, twĩ harĩa ũguo stage ĩtagwo kwa maĩ, wĩ kwa Maji Police Post, twĩ hau kĩanda nĩ ũkuona kĩbaũ gitũ kĩnene, na ũngĩũka hau mbere ũkinyĩte njĩra ya gũthiĩ Superlove, twĩ hau gatagatĩ-inĩ. Ũtanakinya njĩra ya gũthiĩ Superlove Primary, twĩ hau tu gatagatĩ-inĩ hau nĩ ũkuona kĩbaũ gitũ hau na nĩ ũkũingĩra hau. Twĩna igongona inene mũno rĩa kwamũrwo gwakwa mũthenya wa Juma nĩguo 31st, na igongona ritũ rĩkambĩrĩria thaa 3 cia kĩroko nginya thaa 9. Koguo nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa tũgĩkũngũĩra level ĩyo ĩngĩ Ngai aratũtwara, na nĩgetha hote kũruta wĩra wa Ngai. Ti kuga atĩ Ngai ndanyamũrĩte, Ngai already nĩ anyamũrĩte, no nĩ wega gũkorwo na wĩira nginya wa andũ atĩ ndĩ mwamũre. Koguo nĩ ndagwĩtĩra igongona rĩu, please please ũka na ndũkanatĩre. Angĩkorwo no wende gũka no ũnyandĩkĩre na no ũnyite na namba ĩyo na nĩ ngũgũikĩria pin hau thimũ-inĩ yaku, na no ngene mũno tũkĩnyitane hamwe nawe. Simon nĩ ndĩramenya wĩ kuo. Nĩguo Mbogu nĩ ndĩramenya wĩ kuo. Kana ndũramera wĩ kuo. Simon ĩra andũ kana nĩ ũgoka kana ndũgoka. Rĩu ona hau nĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũtinda tũkĩũrĩrĩria. Akĩrĩ nginya tũgakorwo twĩ kuo tũkũngũĩre mũthenya ũcio. Twĩ kũu Simon mere twĩ live. Na tũgakorwo twĩ live mũthenya ũcio. Rĩu rĩ Pastor Sam tũhunjĩtie nake mĩaka ĩyo, ndingĩkorwo atĩ njikarĩte handũ oro ũguo, na nĩ mũthenya wake mũnene, mũthenya wa gũtwarwo riri-inĩ ũrĩa ũngĩ, mũthenya wa kwamũkĩra maguta macio. Rĩu ũmenye gũkũ tũrĩhunjagia twĩna anointing. Ona tũrũkaga gũkũ tũkarĩa gĩathĩ. Andũ arĩa mamenaga gĩathĩ rĩ, tũrũkaga gũkũ tũkarĩra gĩathĩ gũkũ. Nĩguo Tugakorwo twina anointing iguru muno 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 muno. Na thutha uyu ni njui ni tukuruta wira munene muno Pastor Sam. Ona ndakwira ni ngwenda tucerere family yo ya Naivasha. Ni tuguthie. Muthuri ucio tondu ni njui andu ni makumusupport na hote gwaka kanyumba hau ri haria guikara na ciana ciake ri. Tugathie anointing nyumba iyo na ona mucio ucio ni ndironire ni urabatara mahoya. Ngai akinyanirie muthenya ucio ni tugathie. We Pastor Sam uitiririo maguta riu ngathie kuu na kara tiguo ndu ucio na githi twanoiti kuu tuhoere ni njiraga mundu imagine tiga kwenda gwaka nyumba yaku utahoeire wakire na ndukende kuingira nyumba yaku utahoeire niguo simone turuka kwaria haha kwi andu makaga nyumba o riria rikiaga kua kana gugakua mundu very true ni ndiuka gukwira niki gitumi. Thank you muno Pastor Sam. Muthenya wa Sunday tariki muthenya wa Saturday tariki 31 ni Saturday no eroka twikuria kwa Pastor Sam tugakorwo twi live. Ukiigua ni ukwenda go support Pastor Sam na njira yothe we wikune ni utagoka ni akuheana namba yake ya thimu nigetha hihi support yo yothe iheo mundu akiamurwo ni aheagwo iheo nima ni uhiki wakwa uguo we wanarathimwo ni kihunjio gia Pastor Sam. We feel free to do any support tugaga ti ati ni gukurazimisha kana ni gukwira no nginya ni he rugano ndirekire haha na ndirona mundu wiho mundu we ndagukanie tondu uranjirie ni unumagirira ati tariu uguo uramurwo ri ugakorwo wethete andu no nginya mundu wothe wa kanitha oke akuone na kindu kina na mbeca nona to nginya nona riu ucio muhunjia ucio niguo eraga acirika ake na kana hihi okorwo hihi he mucirika waku he biacara arenda guthi kuiga no nginya oke na he kigina kiria guka nakio ni uru that is ithuĩ ti tiku brainwash tura brainwash andu tutiugaga no nginya no ndari ni muhunjia tugire atiri no akorwo atari na nyondo ni nyondo atari cia ciana ena cio tondu mutumia ndari cicio cia kiroho cia kuongo ni riu ri na mundu ungi agoka ku inbox ati ndige kuorota ndungata na mundu ucio wa muroro uria hana reke ndige kuga uguo no we ndakurora tondu ndirarorire nginya profile yaku gutiri kindu ingi ona gutiri mundu utari muhonoku wi kwa ngoma angiririria hari we. Ni imagine urorete mundu urarora mundu uraguthirite na kiugo kia Ngai no warora uria hana ukona gutiri kindu ungiririria he mundu ucio ahana kionereria gia thina. I'm sorry to say this but that is the truth. Gutiri mundu ungigutoria take ngwira atiriri ona ngiaria tondu nie ri ndi baba waku ona wa kiroho niguo na ndi haha ri ndi na authority I know njiganu angĩkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrarĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩo kĩna hinya wa gũkwarĩrĩria. Amen. Koguo ndũgetigĩre mĩguĩ ndingĩtigĩra na mĩguĩ tondũ nĩ twamiunanga in Jesus name rĩa Jesu gũtirĩ mĩguĩ ĩgũgũkinyĩra nĩguo na mbara ciaku reke rĩu ituĩke ciakwa. Amen. Kwĩ mbara ũkũrũaga nĩguo reke rĩu ndĩmĩrũe bas nĩ ũguo rĩu rĩu ngugaga atĩrĩrĩ tũgĩkwĩra hihi we wanarathimwo nĩ kiugo gĩa Pastor Sam ona niĩ ngĩkorwo ndanakũrathima na wĩra ũyũ ndutaga niĩ ndirakwĩra atĩ toa sasa wakati imefika aca nĩwe ũraigua mũthuri ũyũ na ndathima ona no ona to ona nĩ no ũmũrore ta mũrata ona no ndĩhĩre gathabarĩ thiĩ Mombatha tiguo rĩu wambe wĩikare thikũ igĩrĩ ũndũ Pastor Sam nĩ andathimaga na ithuĩ ta rĩu hatirĩ mũndũ ona ũngĩgũcerera na gathuti uge Pastor Sam ĩkĩraga gathuti gaka ũgĩũka harĩa ha Saimo na ithuĩ ndwananjĩra ũguo niĩ ona ti ũmwe na njuge ũguo tondũ me haha ona aingĩ matiendaga kũmenyeka nĩguo mũndũ anjĩraga pastor thiĩ ũgĩre gathuti kana handũ fulani mũndũ ũcio nĩ kũmwenderia twamwenderie guoya haha atĩ no nginya ũgũre thuti nĩguo ano nĩ kũiguithĩka iguithĩkire of course na ũguo nĩ gwĩka wega wa kerĩ ndagũrĩire caitani agũrĩire mwana wa Ngai nĩma ũguo nĩguo ngwendaga kuga mũndũ wĩ hau hihi rĩngĩ wĩ kũnene nĩ ũraigua ndũkahota mũthenya ũcio gũkorwo wĩ kuo na no ũhote kwenda rĩngĩ gũkĩ bless Pastor Sam feel free to do that. Namba ya Pastor Sam nĩ akũheana ya thimũ haha ũguo nĩgetha onawe ũngĩenda kwaranĩria nake we ũngĩenda mũhoe hamwe no mũhoe na nĩ ũgũtarĩrio kanitha kũrĩa ũrĩ na Thursday ĩno nĩ njũĩ no korwo gũtirĩ na deliverance pole gũtirĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ agũteithia nĩguo Thursday ĩno tũtirĩ tondũ twĩna mĩharĩrĩria ya kanitha nĩguo nĩgetha ũgakora kũndũ kwega rĩ nĩ tũkoretwo twĩharĩirie wega mũno nĩguo nginya harĩa ũkarĩra ĩno ĩngĩ nĩratũhotithirie nginya harĩa igũrũ hatarĩ hake nĩguo aranjĩraga nĩ twakĩte rĩu. Amen. Glory to God. Kũrĩra hau nĩguo rĩu kwĩ kũndũ tũtigĩtie kũhaka rangi kũu thĩ rĩu nĩkuo ndĩrenda kũharĩrĩria rĩu koguo kũharĩrĩria gũtikwamba gũkinya ngũ nĩguo kwambe kũme. Amen. Nĩkĩo tũrarũgamirie Thursday. Amen. Thank you mũno. Nĩ ũkũmahe namba ya thimũ ũmahe direction ya kanitha Na tũhoe tũrĩkirie hau. Namba yakwa thimũ nĩ 0727397608. Ndamerera kĩtũhoe. Jesu mwega na mũthingu, nĩ twagũtĩĩa, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa platform ĩno, nĩ thengiũ nĩ tondũ twarĩria andũ aku mũthamaki kũrĩ maũndũ maya twaria, andũ mohetwo nĩ mĩrimũ, andũ mohetwo nĩ ũthari, andũ mohetwo nĩ mũgũka, andũ mohetwo nĩ njohi, twatangatha rĩu mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩothe mũthamaki gĩkoretwo kĩhinyĩrĩirie andũ aku, kĩrĩa gĩothe mũthamaki kĩhinyĩrĩirie ciana citũ, twatangatha rĩu kĩehere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatangatha guoko gwaku na hinya waku mwathani, o toguo Ngai wa ngũri ũkĩnduta kũrĩ njohi, ũkĩnduta njera-inĩ, ũguo nĩguo ndatangatha arĩa maratwĩrwo mũthamaki nĩ makũrwo, ciana citũ mũthamaki nĩ ya mohoro, mĩtũrĩre yao nĩ yohorwo, meciria mao mũthamaki nĩ mohorwo. Mwathani kũrĩ andũ maratwĩrorera, angĩ nĩ arwaru, angĩ mũthamaki makinyĩte mũthia, we mwathani waheire matũ, we wahonirie, ndarekeria mwaki wohonio thĩinĩ wa mĩtũrĩre, arĩa marĩ thibitarĩ, arĩa mũthamaki marĩ mĩciĩ, arĩa mũthamaki nginya merĩtwo mena kansa, ndarie kansa ĩyo kũma, mĩrimũ yothe ya pressure ndarie kũma kwanyu, mĩrimũ yothe ya cukari ndarie kũma kwanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa arĩa wohora, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ihiko ciarũgama, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ciana citũ ciohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ yothe ya ibaba nĩ twarie kũma kwanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndĩkeno Ngai ndarekeria mwaki wohonio, ndarekeria hinya wohonio, gũtirĩ ngoma ciotharia, gũtirĩ maroho mangĩ, gũtirĩ maroho ma lesbia megũkinyĩra ciana citũ, mekũmahinyĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetigithũkania ciana citũ na mĩbango yothe ya ngoma, ũthamaki wothe Ngai ũrarũgana na ciana citũ nĩ twaũgũithia thĩ, ũthamaki wothe wogo, ũthamaki wothe wa ũragũri nĩ twaũgũithia thĩ. Rĩngĩ mwathani kwĩna mĩario yaririo nĩyo yohirie andũ aya, rĩngĩ mĩario ĩno yaririo nĩ andũ makuire, rĩngĩ mũthamaki mĩario ĩno yaririo nĩ andũ marĩ muoyo. Rĩu niĩ na niĩ ndoka na maguta maku, ĩno mĩario nĩ ndamĩmunya, irumi ciothe cia ndĩra, irumi ciothe cia marĩtwo, irumi ciothe cia mĩkonyo nĩ ndacimunya na mwaki wa Ngai. Na ndagĩka ĩno ndarie mwanake ũyũ nĩ ũhorwo, ndarie mũtumia ũyũ nĩ ũhorwo, ndarie mũthuri ũyũ nĩ ũhorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũguo weka, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa platform ĩno. Ndarathima Saimo hamwe na family yake, nĩ ndaria rũirigo thĩinĩ wa mũtũrũ wake, gũtirĩ matharaita ma mbara, gũtirĩ mĩario ya thũ, gũtirĩ irumi cia nabii a maheni, mũthamaki kũmuona nĩ ikũmũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩario yothe yarĩtio mũgarũ na mũtũrũ wake nĩ ndamĩmunya, nĩ ndaria muoyo thĩinĩ wa studio ĩno, ndaria muoyo thĩinĩ wa family yake, ndaria muoyo thĩinĩ wa mũtũrũ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndamũrigicĩria na twerigicĩria na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Twatangatha gũtirĩ maroho ma ribĩ mũthamaki megũtuma thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera ũyũ ũtarĩ maratathi, ũyũ mũthamaki umĩtwo visa, ũyũ mũthamaki ũrathiĩ mũrĩmo, ũyũ mũthamaki kĩhiko gĩake gĩthirĩte, ndatangatha rĩu nĩ kĩarũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matarĩ na njĩra mũthamaki twarie njĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matarĩ maratathi twatangatha rĩu mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wa marathima kuma gũthiĩ na mbere, rĩu gũthiĩ na mbere. Ndatangatha guoko gwaku mũthamaki gũtũrĩ igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya me wĩyathi. Amen, amen, amen. Pastor Sam, God bless you so much. Na mũthenya ũcio Ngai akaũteithia wagĩrĩre, na inyuĩ Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na mũthiĩ na mbere gũtũsupport. Asante. Na itanarĩkia ngũririkanie atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna interest ya kũmenya all about video production, that is video shooting, video editing, ũngĩkorwo wĩ hau twĩ haha nĩ ũndũ waku, na no ũtũcerere gũkũ gwitũ tũkorwo tũgĩgũbundithia ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na nĩ wagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Na ndĩrakwĩra andũ arĩa makoretwo magĩũka gũkũ gwitũ makalan maũndũ marĩa tũreka, there are people who are doing very well, nĩ andũ marauma gũkũ mena information njega mũno mũno mũno, na mũndũ akahota gũthiĩ kwambĩrĩria ũndũ wake. Ũguo angĩkorwo wĩ mũciari wĩ hau na hihi wĩna mwana no wende athome kana oke erute kothi ĩno, gũshoot video, kwedit, content creation, DJing, maũndũ macio mothe nĩ tũrakũhe chance ĩyo. Na ũngĩkĩenda gũtũkinyĩra tũhũrĩre na 0724 333313. Ndakwĩra ĩno kothi nĩ njega, ĩno kothi nĩ njega mũciari kana mũrata wakwa we ũratwĩrorera, na ndũkerira. Uko karibu sana. Asante sana.